Bishop witũ, His Eminence Bishop Dr. JJ His Grace, arĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mageca ma mũtũrĩre, no nĩ arahũra maũndũ itauma namo na mbara nyingĩ mũno, na nĩ ndĩrona he athikĩrĩria maroiga icio nĩ ciarahũka. Nyambe ngeithie mũthikabu wakwa. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Bwana asifiwe. Ĩni. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Amen. Arohurũka ũhoro. Gũtuĩke guo. No ndiũĩ nũ ũcio, nĩ Bishop Mũthee. Nĩ mana mana mandakwĩra nĩ gũtuĩke guo. Ĩũ, no ndĩrĩ mwĩka ũru. Ndehingo arĩthiĩrĩrie. Ndarĩ ndĩrĩikara wega, ndehingo rĩgĩa thayũ. I am telling you. Yeah, yeah. No nginya ũrĩtambũrũkie guoko gwaku. No nginya ndĩrĩtambũrũkie. Ũmwerekere. No ndĩrĩmwerekera na mana mana mana. Nĩ ndoiga ũguo ndĩ mbere yaku, Bishop. Ũreke twauma haha tuonane na mũthuri ũyũ. Onakorwo niĩ no age kũhe gĩtĩo, ndagĩtĩe maguta makwa, tondũ Ngai anjigĩte handĩ na tũmaguta o tũnini. Ndamũgucĩrĩria na wara mũingĩ. Ona ndamuoya andũ mũkĩra-inĩ wa bara nĩgetha ngũrehere, tondũ njũĩ wamwetha ndũmuona rĩ, wĩke nake ũrĩa ũkwenda. No Bishop, we nĩ ũĩ nĩ ahĩtĩirie? Ndiũĩ biũ, no ndaiguire wakaya Tuesday, ndaiguire wakaya ũkiuga atĩ mũndũ ndaneka maguta. Rĩrĩa wagire gũka rĩ, tũkĩmwetha, ngĩamba ngĩetha gĩcohi, akĩnjĩra gĩcagi. Ngĩetha senator, akĩnjĩra wĩra. Akĩrĩra. Ĩkĩrĩra. Ngĩetha bishop mwerũ, the newest in town, mama mama narĩ call waiting. Koguo ti atĩ ndarĩ na thimũ. Call waiting, call waiting. Arĩ honeymoon. Call waiting, call waiting, call waiting, call waiting. Mama ma wiki 2 ndaigana gũcokia kwandĩka ka message atĩ au, atĩ rĩu atĩ umĩra ũguo atĩ kũni surprise. Niĩ ndĩ na mĩaka ĩyo ndangĩni, no twambire kũrũa. Aca, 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 aca. Atĩ gũkũ surprise. Atĩ ũ niĩ ũ ni surprise, ona ndĩraigua ndamba kugĩra mbu rĩera-inĩ. Niĩ hau niĩ ndikũingĩrĩra, tondũ nĩ njũĩ maithori maya mwarĩrire. Rĩu ndingĩcoka njigue he mũndũ wahucikire handũ ha Ta gũkũhoreria. Imagine. Mũndũ ũcio ndiru nake ũrĩa ũkwenda. Bishop, nĩkĩ gĩatũmire ũnyanye? Tondũ nĩ kũnyanya. Nĩ wĩhia wakwa. Aca, ũcio nĩ wa batha mũrira. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Ũguo nĩ ngũthaitha mũkeni Maria thingi hingo ciothe araikara Aikara theru theru othe. othe. Ona inyuĩ atheru aitũ, mũhoere Mũhoere Mwathani. witũ. Ahonokie moko-inĩ wa kĩrumba. Na arĩa akĩhonokie moko-inĩ ma mũtumia ũyũ nĩ ekũnjĩka ũru. Ndakũra no ndĩgwĩka ũru. Oh my. Hey, Bishop. Yes. Kai. Hey, eh, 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 nginya ndaigua ndaturwo nĩ mũtwe. No nĩ ũndũ wa Bishop Dr. JJ ngwamba kũhorera ũguo, ndirĩ ndĩrakuohera harĩa tũriuma nja ma, no nĩrĩ kũrũgĩra cati. Ndĩrarĩ honeymoon. Koguo Ndĩrarĩ ningĩ rĩ mũtumia. Ihinda rĩakwa na ũrĩa ũrakĩhikirie gwĩtwo Jesu rĩ, mwathumbura nĩkĩ? Ndeto icio nĩ ũkũhera hau thutha. Haya. Tondũ nĩ njũĩ no ũrĩtũthomera kiugo kĩa thaa 7 harĩa kũrĩkia gũteithĩria show yakwa surprise rĩ, no nĩ gwĩka ũru. Mũthuri ũcio nĩ atwĩkire ũru. Very. Niĩ ndacokia ngatho mũno. Karibu sana. Tondũ nĩ ngoretwo ndigĩtwo ona niĩ nĩ atĩ ingĩka rĩu nyonete ndawa yake, ndaigua wega mũno. Ĩyo ndamenya ũrĩa ndĩkaga rĩu. Ai, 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 ai. Ndona ndawa. Ngwendaga kuga mbu. Ndona nĩ ũkuma. Karibu sana, Nĩngũhaya Bishop. MK akũrehere cabaci ũhorere. Matandagaciongerera kĩndũ kĩngĩ. Arehe cabaci. Rĩu ndĩraigua ona niĩ na mbara nani. Wa No MK. enjĩka ũru. MK. Na aracokerwo nĩ ngarũ ya Junior. Ona no arakwanga kaĩ tũikinyĩte ihinda rĩrĩkũ? Nĩ ihinda rĩa mũthiro wa thĩ. Nani Eribo nĩ arahang'a. Ĩhĩ, na Mũigai wa Njoroge. Mũigai ndingĩgweta ũhoro wake. Kaĩ gũthiaga atĩa? Mũigai, Mũigai, reke tũtige ihinda tũkĩgweta, tũgwete Mũigai wa Kenyatta, wa Njoroge tigana nake. Ũcio nĩ atwĩkire ũru twĩna Sofinga. Ndamũhũrĩire, wanjĩra ndĩmũhũrĩre. Ngĩmwĩra ndũgũtĩe nginya maguta ma bishop, akĩnjĩra tigana na ngatia. Finally rĩ, ndacokire Ndaigua nginya kũigua aragwĩta atĩ ngatia, ngatia. atĩ wĩ ngati. Ngatia. Finally ndacokire kũigua neka ngurumo ya mbarĩ ya Marina athiĩte na njĩra ya rũĩ, oria athiĩ kũ, akiuga atĩ ona mũita wararia andũ magerete hau atĩ nĩacoka mũtitũ. Ndĩracoka mũtitũ. Egĩthaka. Ndakwĩra Ngai arathimage arata aya aitũ, tondũ Ngai no akũhe mũrata ũriguo kũmwĩka atĩa. Tiguo. Mũigai nĩ atũgera ngero. Na ihinda Kwanza na inini nĩ mũthenya wa inauguration. Imagine. nginya ndahĩnja na thikũ nini mũno. Wakĩhĩnja. Na kũhahũka. Na kũhahũka. Ndona mũndũ mũkuhĩ, ngĩciria nĩ Mũigai. Na nĩ mũru, nĩ anjũragia gwakwa nĩ hate oke twarie ndeto icio, atĩ nĩgetha tũke nake gwaku. Ndũgetĩkĩre kuonania gwaku, kĩgũikare kwĩhitho-inĩ ũguo. Karibu sana. Ĩni. Twatigĩrĩire kũndũ kwega, na ũkwamba ũgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ steps iria ithatũ tũtarĩkirie. Iria tũtahutirie. Iria tũtahutirie ciĩgiĩ parents children relationship, entitlement, symbiotic relationship. Na ũgĩtũgwetera kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Gathemba? Commensalism. Yes. Tũgĩthiĩ. Mutualism, parasitism, na ciothe ũgĩtwĩra nĩcio ciĩtagwo symbiotic relationship. Yes. Very good. It is in the class. Geithia mũthikĩrĩria waku. Thank you. Na mũthikĩrĩria. mũcirika wa ithaa rĩrĩ. Thank you, thank you kũrĩ inyuothe. Thank you arĩa othe matũthikagĩrĩria na arĩa othe arũmĩrĩri a Bibi Top na show ĩno yake ya mageca na ĩyo ĩngĩ ya hau kabere. Na tugaga njamba ndĩciaraga wĩ njamba, ĩtuagwo njamba nĩ rũrĩrĩ rwao. Koguo thank you nĩ gũtũtuĩra kairĩtu gaka gaitũ njamba. Amen. Ndĩronire gagĩthomwo nginya news nĩ athũngũ, ndĩrakĩmenya njata itũ no ĩratamba. Amen. Na nĩ wega nĩ gũtũtua njamba oro na ithuĩ, ona gũtwenda na gũtũthikĩrĩria. Amen. Ngai aromũrathima. Amen. That Karibuni is kwa show. powerful. Asante. Asante. Rĩu tũgũthiĩ kũ baba witũ, no ũmũthĩ nĩ ndahoya ndũkoe message ya Martin Janet, nĩ mahũrire mũno atĩ ndĩretua kairĩtu ga kũingĩra Range Rover. Ĩĩ, Martin rĩ. Atĩ nĩ maitũ. Martin augire nĩ kũrehe mbũri na nĩgetha rĩtwa rĩu maitũ rĩkĩnyite. Na harĩ o andũ angĩ ũguo marauga nĩ megũkũhe kĩndũ na Eribo ũrĩa ngwĩra nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho. Ĩĩ, ndarĩ ngatho. Ĩĩ, Eribo ndarĩ ngatho. Anjĩra ngwĩre atĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩyo ndĩkariganĩre. Ena hoteli njerũ, Legacy Restaurant, Mũcatha. Ena ngũrwe ũthure. Ndamũria tondũ nĩ ngĩkũĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ, kana kwĩna indo ciothe iria ũngĩhũthĩra. Ndaigua imwe itairaga, no cituĩka no irekanio handũ hena gĩikaro kĩthiĩ ũigwo mũrigo, mũrigo waku ũrehwo ũrĩa mũrigo. Na kĩmera atĩrĩrĩ, Ũyũ ũcio ũraigua no arangũtha. Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ wiki days ũkoragwo wĩ mũgathoreki, weekend ũkoragwo wĩ mwangirikana. Weekend ndũgakinye kũu. No thikũ ici wĩ mũkathoreki rĩ, No nginye no kũu. ũgere kũu. Asante sana. Rĩu rĩ, twatigĩrĩire handũ twaria ũhoro wa relationships in the whole concept. Tũkorwo tũkwaria ũhoro wa entitlement, ĩgakĩgĩa na branches And you're nyingĩ. very smart. Thank you very much. Oh, indeed, very Thank, smart. thank. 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 Ũhiana A1. Thank you. Na cimairo itũ ciothe, Ngai no agũteithĩtie. Na tikũnunga, ndĩranunga mbũri. Na ĩndĩ ũcio ũranunga kaĩ gũkire ng'ondu gũkũ. Na Stacy, Stacy, ndaingĩra haha ndaigua kwanunga ng'ondu, ndaigua gĩcoka kũrara. Ngai agĩtũhonokia. Ndakwĩra Ngai no atũteithirie, tondũ mũndũ ũrenda stress ethe arata. Ona tũtanacoka topic-inĩ, njĩre nginya bishop, ona rĩu nĩ ndakuohera bishop. Thank you, thank you. Tondũ mũthuri ũyũ nake ndĩ na kabara kani ngathi mũcemanio handũ herarĩ na athuri a gĩtĩo mũno, akahũrĩra thimũ, "Hey, tũgoya bishop JJ, no nginya njoe." Hey, anagatere Tuesday, ngamera just a minute. Mũcemanio ũkarũgama, kompiuta harĩa rĩ international ĩkarũgamio, ngoya thimũ, akanjĩra no igua andũ maroiga gwĩ kũndũ kũranunga mbũri. Ngatheka ũguo ndĩratheka, andũ magaciria atĩrĩrĩ, ĩ mũtumia ũkarĩ wa Mathare ũũ no agũtũrutĩra wĩra. Mbũri nĩ nungu cio. Hau hau arĩ rĩ, ndwarĩ very safe, tondũ ndaikarire ũguo ngĩigua ũndũ ũranjĩra ngwarat. Ũmenye harĩa andũ marakuona na makaigua wĩ Atĩ ng'ondu. andũ maraigua, aya andũ maraigua ndĩngĩranunga na ng'ondu. Ũranuka ng'ondu. Oh my God. Tũingĩre mageca. Rĩu rĩ, Yes. Twambĩrĩirie mageca-inĩ na nĩ nyendete hingo ciothe arutwo akwa kũmacokia thutha hanini nĩgetha tũka flow. Nĩguo. Twambĩre kũ interpret the meaning of the word mageca. Mageca nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩũgĩ gĩgĩtuo blunt Gĩtuhio. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra, gĩgĩtuhio, either nĩ banga wagũthithirio ihiga, kana ithanwa rĩagũthire cuma, kana thoo yakorire mũcumari. So yarĩ njega before. Na mageca rĩ, I think ona ũrĩa wokire na revelation ya kiugo kĩu rĩ, no kĩoneke tarĩ o kiugo kĩa mtaa, but it's a very very deep word, tondũ nginya niĩ nawe ndigwĩciria kũ mũndũ ũtakoretwo na mageca. Gũtirĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtagaga. Ah, ah, gũtirĩ. Mũthenya ũmwe wahũrĩire thimũ kĩroko kĩnjũria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ waricaini, ngĩkũria kuma kĩini, ona niĩ ndiũĩ. Nĩ ndakũhũrĩire ndĩ mũmaku mũno. Ngĩkĩrigwo niĩ na mũndũ wa status ciakwa no ngĩricainĩre kĩoro. Ningĩ ndĩ wakũricaini wakũritaya honorable. Mau no mageca. Na gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩtie mwaka ũmwe gũthiĩ na igũrũ. Ndakũrire mũndũ wothe anjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kwa. If you can remember in our very first show. Gwakwa. Gwakwa. Wakwa. Wakwa. Gĩakwa. Gĩakwa. Mũndũ ũcio nĩ aingĩra harĩa Thĩinĩ wa wohĩga. mageca. Especially, let me tell you, nona nginya wife batterers matuĩkaga ahũri atumia mena mwaka na mĩeri 6, that's 18 months. You can even tell this a wife batterer in a very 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 tender age. And thĩinĩ wa entitlement kana generally kũgĩa na mageca rĩ, ndakũrire makosagwo nĩ kaũndũ kau kamwe tu, expectation iria iciaragwo nĩ entitlement na mathabu marĩa we wĩkagĩra mũndũ atekũmenya nĩ ũreka. Tamaka. Ũkaeka na ũkarĩkia. Ngarĩkia. Na marĩa ndekĩire bishop Bishop wakwa haha, Ĩĩ. atĩ no nginya njoere thimũ. One, one, one. Na araiga we nĩ arahikĩire Jesu. Iyo nĩ ahikire. Arenda wana ũcio nĩ ithuĩ twĩ kũu. Honeymoon. Rĩu ũkĩrora wega rĩ, no mũndũ, and I think this is an experience you have had, mũgaikara na mũndũ no nĩ egwĩcirĩtie ũkĩinũka nĩ ũrĩmũhe bĩa, so when it will, you'll miss that. Kĩndũ kĩa mbere ĩkoragwo gĩgũkũhũra. Na ũngĩgakora ona thaa ici mũndũ ũrarĩrĩria mũndũ negatively, he kĩndũ endaga ho akĩaga. Remember, even in school, He favor endaga. Akĩaga. Ta ririkana nginya thukuru, mwarimũ angĩadevelopire wendo he mũrutwo, nĩwe ahũraga mũno. Na kwĩna mwarimũ ũrakũhũra mũno, arĩ ũndũ ũngĩ arenda. Nĩakwendete. Nĩ ũranunga ũndũ. Nĩ ũranunga mbũri. Kana he kĩndũ arona. No rĩu rĩ, most of the people tũtihotaga ku express nĩ gũkwenda ndĩrakwenda. No tondũ rĩu tiga teaching Ona fraternity. hakĩrĩ offices, Yeah, or the even bosses offices. makwendete mũno, no nĩwe mahũraga piu piũ. Piu piu. If you see your boss so much against you, your group leader is so much against you, na example ciothe njũru nĩwe arahũthĩra, gwakinya kũheana ũhoro wa Ngai akahũthĩra mũndũ ũngĩ. Gatonye nĩ aigue. Ĩĩ, gwakinya Aigua ta ndĩ mbũri. Nanyita. Ahũra mũno. Ĩni mũndũ ũcio ndakorwo na ũru, no guoya mũndũ ũrĩa akoragwo naguo wa gũkwĩra openly, so aka express gũtuĩka so hard on you, nĩgetha hihi in one way or the other, ngari ici nĩ ikahĩtũka na ciumĩte different directions. The wisdom calls, and take this as a very parting shot, wisdom calls, warĩkia kwĩmenya wĩ responsible in your life, wisdom calls wĩrute kwĩrorera bara. Wisdom calls. Wisdom calls. Ndige kuga atĩ kũrĩa nĩ kwega. Ehe, tiga kũria mũndũ gwaku nĩ kwega. Gwaku nĩ kwega. Wĩrute kwĩrorera icicio na wĩrute kwĩrorera bara. Na gwĩkua. Na gwĩkua. I love that. Nderirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, ũka nona ngĩkaingĩra live-inĩ ĩyo ya atĩrĩ, we ndũrĩ live, ũroragĩrwo nĩ mũndũ, either nĩ mũthuri, kana nĩ mũtumia, Nĩ mũrata. kana nĩ girlfriend, Nĩ Jackie. kana nĩ arata. Nĩ Kĩnyita. Ndũrĩ we live we. Nĩ Roger. Everything about you must be controlled by somebody else. No. Nĩ ũgekora irima. Nderirwo atĩrĩ nĩ mũndũ ribarori, ũka nona ncomeraga mũndũ ũguo na nĩ ngari ndĩrapaki, ũka gwakwa, gwaku, gwaku, gwakwa, nyorotha, gwaku, Ũka. gwakwa, ũka. Akĩhũrithia ngari ene keja nĩ ũguo rĩu kiumia ũrĩhe, agĩtonya mũingĩ-inĩ hũka-inĩ na njiri ũguo nĩ ũguo rĩu kiumia ũrĩhe, na ndoraga itawa rĩene, akĩingĩra kũu mũingĩ-inĩ hũka-inĩ nĩwe ribarori. Rĩu ũngĩruta ũguo wakĩrumba, kana ta kairĩtu gaka gaitũ, kana ta Tracy. sweet master, atĩ wĩ wakwĩragwo ũka, Ũka. nywaratha, Gũgatwo. ũgekora bedroom kwa mũndũ wĩrĩtwo guo nĩ hau, nĩ hau wĩrĩtwo ũka regera ũrĩo. Coka raitu gekorwo rĩrĩ. Hau nĩho kanjia kũhũrĩra thimũ. Ndĩrĩrĩ, ngũtũmĩre pini. Ũhoro nĩ mũthiru. Tĩri nĩ mũcoku tĩri hĩndĩ ĩyo. Tĩri nĩ mũcoku tĩri. Rũgamĩra hau. Icio nĩ ndeto iria ikenagia Njogu wa Cira. Ona ũrĩa akenete. Ũka. Nyorotha. Gwaku. Gwaku. Toro kwa Njogu. Ona gĩkeno kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ĩ. niĩ tũtirĩ twakuhanĩrĩria na bishop. Yes. Ehe. No nĩ njiguaga ciugo ciake irĩ thuranĩre. Wow. Ngakenera kĩheo kĩu Ngai amũhete. Amen. Tondũ nĩ kĩnyitagĩra itemi inene harĩ ũkũria wa society. Amen. Ĩ mũndũ athikĩrĩria ciugo thuranĩre na akagĩa ũndũ ecokera kana eciria Yes. na wamũteithia agĩka ũrĩa areka. Na thoma. Ĩ. Thank you. Atĩ atĩ igana o wothe. Bishop. Eh. He mũthuri ũragũthikĩrĩria. Ehe. Eh, wa mbere etagwo mũnene wa Mũmbi. Ehe. Na mũnene wake wĩtagwo mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Yeah, that's my great friend. No rĩu harĩa itananyita harĩa mataranyita rĩ, nĩ haha ha gũcoka thutha. Atĩ ũrarorwo parking, atĩ wahota gwĩkora kũ, hau nĩho rĩu atĩ mĩtambo yao yorĩra. Ndarigwo kaĩ karĩ o Nyĩrĩ yora. We, mũthuri ũcio rĩ, wa mbere nĩ mũrata wakwa mũno. Right. Na nĩ that I'm a man who I can die for. Ĩĩ. No nake nona rĩu aroria ũhoro wa kũrorerwo parking nawe already nĩ araroreirwo. Arekorire kũ? Ĩĩ, twageria kugĩrĩria, ndageria nginya kuga mbu, ndehũrithania, ndauga, rĩu atuĩka nginya ndaricaini. No bado tonareragwo ũka. Gwaku. Gwaku. Mwena ũyũ. Nyorotha. Ũka biũ. Are you with us? Atiko anu tu. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ hau akinya atĩ ndĩrekora kũ, atĩ hau nĩho mũtambo wake worĩra. Ĩ, ndũrĩte. Atĩ no nĩ karima ingĩra ũguo, atĩ ũcokere hau. Yake. Harĩa atĩ harĩ ibathi. Ndwĩ andũ wa mbere ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya rĩ. Na no ũkorwo nĩ ga stress karamũgia. Rĩu mĩtambo yora. Kĩrĩa gũthiaga kĩbindi-inĩ gĩkĩ rĩ. For one, wewe you are very, very, very good presenter. Thank you. Even without a show, you Thank make it be a show. Thank you. Now, ũngĩrora hau ũtare arũmĩrĩri aku rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga battle of sexes. Yes. Kanitha wothe pastor nĩ mũtumia, acirika aingĩ nĩ arũme. Kanitha pastor nĩ mũndũrũme, acirika aingĩ nĩ atumia. It always goes opposite. Ona mwathani agĩkinya harĩa karubarĩ kwambwo, harĩa atumia. Mary, nyina, Mũmagidaria, Nĩguo. na ũrĩa ũngĩ wetagwo Joan. Yes. Nĩo mamũrũmĩrĩire tu. And that's normal. Kĩu nĩ kĩndũ ũtakahota kũ avoid. Na ni. So rĩu nawe Na rĩ, nĩ wakwa naguo. you have very many men following you. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo ũhana rangi wa ngiri. Fanta orange. Number two, you are able to switch to when you are happy, when you are not. You know, this is something people hide. Yes. And you are able to show it openly, whether you love or you don't. Yes. Rĩu nĩ ũkĩhota gũkorwo ũgucĩtie andũ aingĩ mũno. Nĩ Ngai. Nĩ ndĩkũrehekera mũthuri ũmwe wĩtagwo Caragũ. No ti Caragũ mũũru, he Caragũ erĩ. Yes. Na nĩ brothers. Caragũ mũnene rĩ, nĩ mwega. Ũmũnini nĩ thĩna. Ũcio mũnene nĩ mwarimũ wakwa. By the way, nĩ professor wa theology, Yes. psychology, Wow. na advisor wa business. Wow. Na nĩ mwarimũ. Na nĩ pastor Wow. mũnene. Ũcio Nĩ kũrehera. nĩ He is very kũrehera. resourceful. Wow. Na mwarimũ wakwa wa languages. Rĩu ũyũ ũngĩ mũnini twambitigana ũrĩa mwega rĩ. Yes. Erĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop ndũkahikie mũkĩrĩ nyaga. Ndĩramwĩra itarakĩenda kũhikania. Who told you ndĩrenda kũhikania? Ĩ, ndakorwo ũguo bai, ndũkagerie kũhikia mũkĩrĩ nyaga. Na nĩ thutha wĩna senator. Oro rĩu wiki ĩno ĩrathirire. Last week hĩndĩ ĩno twĩna itindĩkano cia vetting, ũtukũ, your honor, my lady, my lord, gĩtiribũ-inĩ kĩu. Ndamũria nĩkĩ? Ndũkaigue news. Atĩ atanjĩra atĩ ndũkaigue news. Atĩ tondũ nginya ndĩrahikia mũkĩrĩ nyaga rĩ, arĩkararagia nginya news. Atĩ kwerwo atĩ kameme kayo ka mũingĩ. Andũ atandatũ nĩ makuire mũtino-inĩ wa bara kauga abe mabeni abai. Abai guti matingĩkua ũguo. Mabeni abana. Arakararia nginya rũ. Ĩ nginya advert. No wende mũgũnda ndirenda. Nini. Nĩ ũkwenda SHA? Aũ. Rĩu nawe rĩ, andũ aingĩ makoragwo na haha rĩ, me mawoni tofauti. Amwe maranjĩra kwanza hiki demure, bishop nĩ demure. Rĩu nake the latest listener Nĩ ndarĩ busy. Ndarĩ busy. Anjĩra atĩ haha harĩ bathi rĩ. Hau he harĩa aregeire. Anjĩra he andũ atananyita. He harĩa aregeire. He harĩa aregeire we. Na tũmũgeithie mũno. Rigathĩ wa Gachagua geithĩka mũno baba witũ. Thank you mũthee. Nĩ tũgũka mũciĩ. Ikara hau ona ndũratũthikagĩrĩria. By the way. Ũigue Gĩkũyũ gĩcama. It's a matter of time. Kũndũ kwana mĩo nĩ mbũri bibi. Itithamaga. Bibi no igacoka ũgacoka mbũri. Bata nĩ ũkorwo nĩ kũrĩ kwa mĩo bibi tu no igacoka. Ũru ũkorwo ũtirĩ gwakorwo. Ũranjĩra arũme aya maratũthikĩrĩria nĩ ngũrani. Mũno. Ona he ũngĩ ũtũthikagĩrĩria na ndaraigua no nĩ ataragĩrio nĩ The Don. Etagwo Mheshimiwa Sudi. Anjĩrire atĩ nĩ aronire kamũkwa gakwa atĩ ngĩinithia andũ atĩ andũ magĩciria ndĩ hakiri atĩ nĩ ũndũ tu ndĩ mwerũ atĩ nĩkĩo marahe gĩtĩo. No, no, hau harĩ ũndũ. Ati ni vile tu uko mweupe. Kila kwenda. Unajua wanafikiria tuko na akili. Niĩ kĩrĩa ngwenda- Wanakujua vizuri. Niĩ ngwenda wĩkage ũũ ikaraga bampa nani werwo ũndũ ũkanjũria ngagũtaũragĩra kana ũrorete njĩra ya kũnunga mbũri kana nĩ wĩra ũrutĩte mwega nĩ ndĩkwĩraga tondũ rĩu ndũĩ niĩ ndikĩrĩ na interest. Ũcio rĩ. Ũcio arenda kũnjĩra. Ndũĩ niĩ ndikĩrĩ na interest no ti gũkĩenda nĩ matukũ. Ũcio wanjĩra atĩ nĩ kwerũha rĩ. Hau hau raini na hau itikiria wathira raini ĩyo ũthiĩ deliverance kwa Mwangi Zakayo kana wetha batha mũri akũhake maĩ mabaraka ũrorete njĩra ya rĩũrĩro. Tigana na Sudi, tigana na Sudi, ndũkanakĩre Naivasha kwambata ũguo, regera mĩena ĩno. Ona kĩbao kĩandĩkĩte wera Nakuru County, garũrĩra ngari yaku kana gũkũ kũu no ũkona ruo. Andũ gabũri. Wakĩra mwana ũcio no ũkona ruo ũria rĩ gathĩ mwana ũcio ca tũregere na gũkũ. Ndakwĩra atĩ coka ribathi. Ĩ ũka ũka nyamũ cia nyorotha rĩu gwaku gwakwa ũka ũngĩtua we nĩ kũrorerwo ũrarorerwo thĩ ĩno. By the way, let me also first of all tell you something. Nĩwona thĩinĩ wa circles ciaku cia symbiosis relationship, which I told you, symbiosis relationship nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena relation between a space with a space or a person to a person. Ndakũri nĩ kiugo gĩa Kĩngiriki, kiugo gĩa together or living or interacting with a different person. Now life nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Life ĩhana kĩnyamũ kĩrĩa ndakũrire haha. No menye life ya mũndũ nĩ hithanie mũno tondũ it's a development. Ũra develop psychologically, biologically, emotionally, maũndũ physically, maũndũ macio mothe mathiĩ hamwe nawe. Ũgakorwo mũthenya ũmwe, as I told you one day, ũrathiaga thukuru ũkĩrogĩra mũciari, we ũkagĩra Rogers. Rĩu thaa ici nĩwe mũciari ũcio, nĩwe ũragĩrwo. Nĩ karoja kanini. Right. Number 2, ũhonoke kana ũikare. Gravity ndũkauna watho wayo. Ma. Aca. Indo iria igacuha no igacuha. Wĩjipondoe kana ũikare. Indo iria cia gũcuha no igacuha. Yes. Kĩreru. Kĩreru. Nyondo, Nyonyo. No nginya. Na nĩ wega Stacy anyita Tracy. Kwĩ hĩndĩ ũkahĩtaga. Ndũrĩ wona mũndũ ohorete mbura ũkona tarĩ indo cia mbuthuka irora atĩ buthu buthu. Ũkaguthũrana nayo. Ti kwenda nĩ nĩ gravity. The same case to men. Ona arũme noguo tondũ some laws you never break. Now hau he law ici ciothe tũhotaga kũ break rĩ, noho he law ya relationship. You cannot live without a relationship. Amen. Ona ũngĩtua so unique, so holy, Te so mighty, you must be interacting either with your neighbor, your church members, your chama friends. You can never Your be children. your children, Your parents. Yes. Life is about that. So what you need to look nigetha ndukanekore uroreirwo njĩra rĩ, is to be wise on how you handle this relationship. And go every day, interview your circles. I say every day. Interview your circles. Interview your circles. Right. Every day. Na ndukanagĩthĩnio nĩ mũndũ igũrũ rĩ kũ review the friends you have had last year, the friends you had last month, and the friends you had yesterday and today. Don't be lied at the same loyalty that was there last year is the same today. Ona ũngĩhika kanitha-inĩ muge atĩ nĩ ndĩkwendaga, na anga nĩ ngeka atĩa, anga na rĩu Mwathani anga atuĩke mũndeithia, maũndũ mangĩ Ngai ti mũteithia. Aca. Use your brain. The time will come when the beauty will start fading out. Fading out. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca ikanja kũ fade out. Every relationship, gũtirĩ relationship ũrũgamaga ũguo. O ta ũrĩa gũtirĩ mũtĩ ũrũgamaga ũtarĩ mĩri. Everything you see standing, kĩrĩa kĩnyitĩrĩire. Na no gĩgathira kana gĩtuĩke weak. Gĩthire, gĩtuĩke weak, kana gĩkue. Now, in my interpretation, kama msomi wa falsafa, mimi mwenyewe, We say nä tå gå tå rania nawe till death do, Do us. us part. Which death? Yeah. Then you have to go to class and understand which death. Nä gä kuo kä rä kå? Eh, haha ndũkaingĩrie roho. Nä mbeca ciathira? Nä wendo wathira? What is the individual definition of death? Aha. Gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo kĩ general. Sweet master, ũnyite haha. It should be not general. It's not a must to become my friend. And if you can become, it's not hatirĩ kĩndũ twacoya. Any time I may think to turn. Yes. And death do us part. And everybody, ũrĩa wothe ũkona mũndũ ageka neke nakĩo, there is interest. Ta rĩu niĩ interest yakwa gũka show-inĩ nĩkĩ? Because I want to be with you. Amen. To me is a therapy. Eh? Wow. I Thank have, you. I was mourning my mother. I am I'm in humbled. the time of mourning. I have not been teaching. I love it. Kanitha gwitũ kwĩna hunjia ingĩ mũno. Ngĩkĩkĩrwo program Ũkeherera nĩ mũini. anake. Kwanja mweni agĩkanjĩkĩra program. Rĩu ndĩrona anetwo manĩrĩra. Ndigĩirwo manĩrĩra. Na nĩ gũtindĩkwo mũno. Bishop Mũthee hau maikara thĩ program ya Sunday. Atĩ niĩ nĩ ndĩ na manĩrĩra. Rĩu nĩ ngaigua mũgathiĩ mũnanda Aramithi, mũkaumĩria kahũa, kwa Wanjimire gũgathĩnjwo ngũrwe. Nä å renda gå kanja iki. Imagine. So kwĩ hĩndĩ ũgũkora Ũtindĩkirwo me mũno. being here is a therapy. Wow, thank you. Also, I'm executing what I have. I'm able to give it out. When you marry anybody, there is interest. He mũndũ oinĩte atĩrĩrĩ atĩ tuĩke wakwa, tuĩke wakwa ngakuona. Kuonanagie. Oh, so imagine arenda ũtuĩke waku tu. Ä ngakuonanagie. Can you imagine? Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Atĩ arenda ũtuĩke wake. Maka. Ogetha akaumĩra handũ kauga nĩ niĩ ngoragwo na nĩ niĩ hikĩtio wa kĩrumba. Ngakuona. Ngakuonanagie. Ti hatirĩ ũndũ ũngĩ naguo. Tuĩke wakwa, tuĩke wakwa wa maica, ũtuĩke wakwa. Can you imagine? That means kĩrĩa onaga thĩinĩ waku arenda kĩonwo nĩ No andũ. ũthaka. Na rĩrĩa gĩgathira no ũgwe na no ũgwe na ngari, no ũkuo nĩ matatũ, kwanja Nissan matharau mũno ya overheat na mũndũ akorwo akarĩire gĩtĩ hau, gĩtĩ kĩa ndereba kĩrĩ na thii nĩho injini ĩrĩ, koguo ĩngĩhũra overheat we nĩ wamenya nĩkĩ ũrĩa gwagĩthiĩ mwena ũrĩa mahĩa manji thĩna wanjie maĩ mahiũ, thĩna wauma maĩ mahiũ. Mwĩrĩ ũcoke tĩri-inĩ. Ithabu nĩ rĩathira. Ndikamuonania. Rä coke ũgatũndũ ta covinga ĩkĩrĩa ngĩti coke ta covinga bibiana. Ngai wakwa. Kĩu kĩkwĩra rĩrĩa gĩgathira, when that JJ, that big name, the goat, when that name will be diminished, then who is there with you? Ha. I tell you, in this relationship, gũtirĩ kĩndũ no ũragie mũndũ. Mũigai wa Njoroge rĩ, anjũragia atĩrĩrĩ, nĩ gũkwenda ngwendete ĩ, kana nĩ gũgũtĩĩa ĩ, kana nĩ gũgwĩtigĩra? We nĩwe ũranjũria. Kamũrĩru, so why are you asking this? Tondũ niĩ ndiunderstandaga tũkoragwo nawe mĩaka yothe, nĩ gũkwenda kana nĩ gũgwĩtigĩra kana nĩ gĩtĩo? Aretigĩra gũgũtiga. Ndiũĩ nĩkĩ, aca. Mũtigacerage nake. Atĩ ndimenyaga biũ aranjũria ũguo nĩkĩ aranjũrĩtie kaingĩ mũno kĩndũ mane kĩama. Njũrĩrio no ngũrekia mwĩhokeku aca wa my sister nĩ James. ndĩrathĩ ta huko. James ndangĩhĩka, ndakũmwe gĩtĩo Sir. nĩ akũmũnyanya. Sir James ũcio maina Regina matingĩkinya riboti ona ĩmwe, ona ĩmwe, na Elda Kĩgomo acio matingĩkinyia. Tũtũme gĩthaĩ. Ya. At least tũtũme gĩthaĩ. gĩthaĩ. Amũrie. Akururĩtie. Tondũ ũgũkorwo na mũndũ for 10 years and you are friends and you are both alive is something worth thanking God. Amen. Koguo is interview the relationships, no ikarage ũkĩmenyaga those people you love with no maconverge ũtukũ ũmwe gũkũvũtĩra yes on your eyes. Ũinũke. Ũrorete ũũ ũkũvũtĩra no ũrorete without a blinking of an eye. So in symbiosis relationship, where we are now teaching part 3, kind of part 2, Part yes, two. symbiosis, we say interview the relationships you have, kana ne commensalism, kana ne mutual, Mutualism, kana nĩ parasite. Kana nĩ parasite. Why are they with you? Nĩ gũkwenda ĩ, nĩ Nĩ gũkũhe gũkũrĩa. gĩtĩo, nĩ gũkũhũthĩra ĩ, nĩ gũkũrĩa ĩ, na wendeirwo kĩ? Kana metereire ũgũe makorwo meho. It's good kũria wendeirwo kĩ, tondũ wona nyamũ ĩrĩa nene biũ finally ĩkoragwo ĩrĩ irio cia mũthũa. Ta wĩcira mũthũa ũigana atĩa na njogu ĩigana atĩa. Njogu kana thigiriri ndĩngĩhota kũhamba njogu. Ĩhĩ. Twaria ũhoro wa thigiriri, Ĩĩ. the common animal you see. Yes. Gũkũ tũnyamũ tũtambaga. Ĩĩ. Can you imagine njogu ĩharũrũkagio nĩ Ngai ĩgakoma thĩ? Ma. Thigiriri kahaica nginya mũgongo. No ti ũhoti inaguo wa kũhaica Ĩĩ. nĩ nyamũ ĩgũire. Ĩĩ. Koguo thigiriri ndĩngĩhota gũtwĩtĩra atĩ ngwaicĩte igũrũ rĩa njogu. Ĩĩ. Nĩ njogu ĩgũire. Yes. Na kwĩ nyamũ ciho ona ũmũthĩ cietagĩrĩra wakĩrumba akagwa rĩ nĩgetha ihaice igũrũ Oh, tondũ God. arũngiĩ Ĩĩ. citingĩhota kũhaica. Oh no, nĩ twarega. Aca. Once you have this charisma break, and move yes. and the propelling energy, kũrĩ andũ matangĩkũhota either politically or in anything, the influence you have. Yes. But he nyamũ cikoragwo ready. Yes. The day you come down, cikahaica nginya njuĩrĩ-inĩ. Rasta. Ĩ, cikaingĩra nginya rasta-inĩ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo food chain. Ũrĩ mohoro wa food chain? I refute and I refuse and refute in Jesus' name. Tumekataa Wa mbere, Ĩ. twage gũkataa No gũgekĩka. gũikũrũka. Ĩ. Gũkũra no ũgakũra. Oh, yes. You'll be sometimes advising, Ĩ. but you will not die shamefully. True, yes. That one we say amen. Amen. And you not you will grow gracefully. Amen. And that's my prayer for myself too. Amen. Tondu there are people Me haria. tuturaga now in this relationship, Eh. but makona kindu gitagwo diminishing energy. Eh. Too busy, too hard working for evil. Ona no ararĩa ũtukũ agĩka study. Like now we are doing this show. Eh. Ko mũrĩ na kanua na karatathi. Eh. No arandĩka mahĩtia. Ndarĩ handũ arĩandĩka mwega. Na nĩ arandĩka hau. Nĩ tondũ ndĩrario atĩ mũndũ ndahike mũtumia wa Kenya karĩ ngararagia nginya. Kũrĩ andũ methaga ũru. Nĩwona gatambaya gaka? Ĩ. Ĩti gatambaya gakwa ga kwĩhura. Kwĩ mũndũ ũngĩkagarũra maita 10 agetha kĩndũ kĩũru. Nginya taretha thuya. Ogetha ariuga akiuma na gĩtambaya ĩ. No ndairia i hau. Ndakaga ũru. Ndangĩaga ũru wa gatambaya gaka. Ĩ. Twathire mathiko hĩndĩ ĩmwe handũ na bishop wĩtagwo wa Cira ĩ. Ĩ. Tũgĩkĩheo hama ya atungatĩri. Twarigania na mũndũ hau niĩ ndiũĩ nĩ mũtungatĩri wakwa no nĩ mũndũ wĩna ngoma. Twaheo eulogy o mũndũ agĩthome eulogy gũkĩambĩrĩrio. Na marĩ mathiko ma mũtungatĩri mũnene. Niĩ ona ndimũĩ nũ. Thaa ici tiarĩ raini ya mbere kwarĩ na mabishofu manene kũngĩra. Yes. Tũgĩthiaga na seniority. O ta Peace Mũirũ. Ĩ, ndakĩrĩ thutha haha. Ĩ. Ũtũrikainie rĩ o mũndũ na program ngĩona nyita ngĩrwo mũtigairia aciarirwo mwaka-inĩ wa 50 na akiuga aca ũyũ ndaciarĩte 58 maheni 80 wa ndarĩ mũciare kĩhĩ kĩraciarirwo mũthenya ũngĩ na ararie wiki nĩ athire thukuru wa Burnt Forest maheni ũyũ ndathomire njire gũthondeka betiri naikuru gũthondeka betiri ndirĩ gũthoma thomire na ma e serious na ararie wiki Acio Nĩ ũndũ akoma. mũndũ ũiyũirwo nĩ ngoma mathiko maku no ire rũgano arũ challenge ũkĩrwo nĩ aruire mwaka-inĩ wa 30 maĩ ndarĩ mũruu ndarĩ mũruu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũruu hĩndĩ ĩyo ndakĩrutaga kwa maĩ na ndarĩ mũruu ndarĩ mũruu yani ta imagine nginya ũgĩkararia kũrua kĩndũ very private kĩndũ very private how can you challenge kũrua ta waruithagia kana ta kĩu kĩruithagio ũrĩa wakuĩte nonsense nonsense yes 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 Shenzi. Shenzi. Yes. Na nĩ mũrata. Nĩ mũrata. Ngai e raini ya kerĩ row, second row. Hakiri kĩnjĩra ngũthe mũndũ ũcio. Ngĩmũrora ngĩigua ruo rwanyambatĩra tondũ Bibilia yuga rĩrĩa thingu makona ũru ũgĩkwo nĩ maturagwo. Ngĩrora mũndũ ũcio agĩkinya atĩ na nĩ mendanire na mwendwa wake mwaka-inĩ wa 70 na maheni makona gĩtumia kĩĩ kĩa Naivasha gĩtĩo maheni. Atĩ nĩ marathimirwo na mwana wao wa mbere wa kahĩ maheni okĩtwo nake nũ ũtoĩ. Mũtuĩrie andũ a Boni Forest. Maheni. Na ndĩreheri maithũrũkano-inĩ ngena nginya macicio one wega. Na nĩ macokire agĩtĩkĩra mwathani ndetĩkĩrire. Ndarĩ mwathani etĩkĩrire. Agĩtĩkĩra mwathani mũthenya ũngĩ na ndamũhoeire, kĩ ndamũhoeire. Rũgano rũu nginya agĩkinya handũ akĩũria kana rũrũ rwandĩkĩtwo nũ? Rwandĩkirwo rũrũ. Maheni matheri. Yani ta wĩyũrie. Even when nginya hĩndĩ ũtangĩtetera. Maya Ngai. You are in the coffin. Umĩtio barabu. Ona ndũrĩ ũragandũka. No ũrakinyangwo nĩ mũrata. Na hĩndĩ ona nĩ ona ndũrĩ mũkinyu kũrĩa gũthiagwo. Ĩ, tũrĩ na mwene mwerũ. Ĩ, atĩ ũkaheo mwĩrĩ mwerũ. You know, kuma gũkua nginya gũkinya kũrĩa gũthiagwo nĩ rũgendo rũnene mũno. Yes. You don't say ũguo tũhoyaga na kwaga gũkinyĩra maũndũ atĩ wakua nĩ wakinya. Ĩ. Ta rĩu mena Ngai matu-inĩ. Oh. Rest, nĩ maheni. That's a long journey. Yes. Tugaga gwĩ thĩ njega mũno. Kũraya ma. Yes. Kũraya ma gũtithiagwo na mũthenya ũmwe. Ĩ. Ĩ, ĩ. Ĩ. Ah, ĩtagwo- Kũraya ma. Yeah, there's a Ĩ. hope. Home far beyond. Ĩyo na ũngĩthoma thĩinĩ wa mabuku marĩa mangĩ tũthomaga namo na gũtuĩria motuĩria ma maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ, between or even something called death and dying, you study the study of death and dying, you get that it's a journey. Tugaga mũndũ ũcio athi to the edge of universe. Edge of universe nĩ kũnene mũno. No araiga ndaruĩte. Ũranegenia mũndũ nginya tarĩ mũkinyu, nginya ti mũkinyu na kũu na no ahanda ngũi atĩ kĩirĩtu kĩu ona aca ũyũ marakĩonire mũthenya ũngĩ nginya Kai. Rĩu nĩ ũrandĩkire rũrũ. So there are people who are a lot of energy, have a lot of energy. Gũkũithia. Ĩtagwo diminishing. They bring you down na maragũikũrũkia nĩgetha ũrĩo nĩ nyamũ citangĩagũkinyĩrire ũrũngi. Rĩu nĩ hĩndĩ gũgũtambĩrĩra. Now, thĩinĩ wa understanding ya relationship, umenyage you have these people. They have a lot of data for you and they are very patient. Very patient. Matiehagĩrĩra. Matirĩ na ihenya. Onakorwo nĩ mĩaka 10 ĩgoka. Arĩ o hau. No akauga, kĩu oĩ gĩaku no akauga. Oh, Na God. ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, kana wenderaga kana nĩ andũ a kanitha, ona nyũmba ĩngĩhĩa, kabica mwahũrĩtwo na kanda wĩ form 2 mũnyitanĩte kũndũ gũtarĩ kwagĩrĩru, kana ũnyitĩirwo haha ũguo, guoko kũharũrũkĩte haha ũguo tarĩ ngurumo cia thabathaba, kabica kau ngoma agakomagĩra ũguo nyũmba ĩkĩhĩa, gũkahĩa, thima mũtwe gaita maĩ gagakomera nginya gatika nyũmba ĩkahĩa gathira. Nĩ agakaruta 2034 ũkĩenda ũtuĩke county rep, nĩrĩo gakauma na hĩndĩ ĩyo mbica hũrĩtwo wĩ form 2 ĩ ũnyitĩtwo handũ. Nyandarua aĩ. Ona ndwamenya nĩkĩ ũreka, ona kau kũnyite wana ndũĩ kana wĩna kuo, no nĩ hagekĩrwo nginya mũguĩ nĩgetha wathi kũbetwo harĩa ũrio no tũkwĩhokeria na keitu. Atĩ vetting muthoni kaigua kathuri tũmwe tũu tũbetanaga tũtuko tũiyũrwo nĩ shaitani. You said you are Muthoni Gladys. Muthoni Gladys. Ah, can we trust you with our boys? Okuga, Yes, chairman." Kiro, "I want to show you this. Can you remember this?" No na harĩa wanyitĩte mwana. No tũkĩhũkĩra ciana ikorwo wanyitĩte mwana ũũ. Nginya we ndũraririkana. Kwĩ mbica ta ĩyo. Ciko cigĩtwo mũthenya waku wa wega igagũconorithia. Oh no. Bible nĩ ĩhĩaga. No mbica ya ũgĩkicwo ndĩngĩhĩa. Nĩ njige. Ĩkarutwo hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũrĩa Ngai arenda gũkũnenehia. Amen. Mũthenya ũrĩa Ngai arenda ũrathimwo. Amen. Reproducagwo. Amen. But kĩrĩa kĩrathime nĩ Ngai nĩ kĩrathime. Na ona gũkoma no tũkomaga tũgathi toro. Sometimes we are not in control for ourselves. Ũgokĩra ũgakora nĩ gwakĩa. It's another day. So in everything, in every life, nĩ kũrĩ time ya gũkoma. Nĩ kũrĩ time ya kũrwo nduma ho. Nĩguo. But I want you to understand, thĩinĩ wa relationship ĩno tũraria ũhoro kana symbiosis relationship, we ndũkanetĩkĩre. Nĩwe rĩu ndĩrandĩresa handũ-inĩ ha mũthikĩrĩria. Ĩ, nĩ niĩ. Gũkorwo na mũndũ you only receive from that person continuously, whereas you don't give back. That Gũtirĩ hĩndĩ ngatambũrũkia guoko ũguo heane. Ah, ah, Atĩ no kũ-receive, kuoya. no kũ-receive. Rĩu nĩ waingĩra kĩrathi kĩa nyamũ ĩrĩa ndĩrakwĩra. Ici ithatũ twatigirie. Twatigirie predator. He predator. Tũgĩtigia sweet master nĩ rĩkĩ ũngĩ tũtahutirie? Competition. Competition. Na tũgĩthiĩ neutralism. Competition. Neutralism. Competition. Neutralism. Neutralism. Nĩ twambe tũtheci competition. When you live with friends or people who always compete with you, they just not do anything good to you rather than competing with you. You do this show, kabathi ahingũre ka online channel. Eke tako. Na theke. Na gape tawe ha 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 ha. You cannot be Muthoni. You cannot. You can. I have never seen that. I cannot fathom. I cannot. Ana gũthiĩ agambe. Yeye ndangĩtuĩka Muthoni. Then rĩu rĩ Stacy rĩ, ona ũngĩmũtiga wamũrathimĩra gĩtĩ kĩu, she cannot be you. True, yes. She will only be her. Stacy. Stacy. Kamũgambo gake. Na ka slow gake. Na ka slow gake. She may have to your traits. Nĩ ekuoya tũraini. Tũmĩtugo. Tũmĩtugo nĩ egũkorwo maũndũ maingĩ mũno maku. Like, no nĩ wakorirwo e wa kĩrumba gĩcunjĩ kĩa 78 decimal 071. Ndangĩihũria. Mũndũ angĩenda gũtuĩka sweet master, you cannot be able. Oh, you cannot. Tondũ cai ũcio arugaga rĩ, ona mami ndangĩhota arĩ mũtumia mũkũrũ. Mũndũ kũruga cai agatuĩka nginya agatuĩka sweet. Tondũ ũkobetio ũkarema. Tondũ nĩ wake. It is him. Ona ni ndingĩheana cai ũcio. You cannot. I cannot. Bishop Muthe, being my junior, cannot be me. Niĩ ngũgĩa na maũndũ maingĩ metagwo maũthĩ. Maũthĩ. But you cannot be that person. You cannot. You cannot. Rĩu ũngĩka show haha, Ũinage ũguo hau ũikarĩte gĩtĩ-inĩ, andũ makona ũrĩa ũreka. Rĩu ũndũ ũcio mũndũ aroke gwĩka nginya ũguo, you cannot. No nyondo ũkũnogia tu, utachosha matiti peke yake, lakini hautakuwa wewe. No, no, you cannot be JJ. Father Lord, yes. Yeah, I cannot be Bishop Mwiru. You I cannot. Cannot be. You cannot be a wall. Kĩrĩa ngwĩka no nguhĩrĩrie, tondũ hihi nĩ baba kana nĩ njiarĩkĩte na ũndũ mũna. Ta rĩu niĩ I am much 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 mentored by Dr. Miles Monroe by listening mairo ngiri nyingĩ mũno in Bahamas, but I started to watch him rĩrĩa kwarĩ mĩkwa ya kaseti, VHS, but I cannot be Miles Monroe. You cannot. I will always be me. What you need to know is relationship ĩno ĩtagwo competition. Either party, either party or both party do not benefit. I take you back. Nyitĩrĩra hau. Ũkaha NCBA niĩ tũiguire tũthomire ĩ competition, especially matukũ maya tũraikara maya nĩ ma gũcindana. Who is the best MC? Who is the best artist? Who is the best presenter? Who is the best preacher? Who is the best bishop? Who, competition. Jesus, nĩ tũgũthoma. Wĩ mũhũri wa biacara, mũndũ kĩũmbe, kana nĩ ũracaria mĩeke ya invest kana gũkũria biacara yaku, bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makĩria. Nĩ maheanaga mĩthemba mĩingĩ ya ngombo ta asset finance, corporate banking, o ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahingia mabataro maku. Kũmenya maingĩ megiĩ bengi ya NCBA nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dhahabu Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi, na nĩkĩo marakũhe ofa nene nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7, mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100. Magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake. Na ndeto njega ĩrĩ haha, o warĩha ciringi 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu. Haha wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Kũbook plot yaku, hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers, Ruiru, ona kana Elika Plaza. Very good, thank you so much. Hana Juma we Milton Kings, Bishop nĩ ũramũigua mũno. Very interesting. Ũcio wetagwo Ben Gaithuma. BT, thank you so much, Ben Gaithuma. Kenyua wa kũrĩa Famfort, thank you. Simon Gĩcaro, professor wa MKU, God bless you so much. Ona we Maria we wa Finsco, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Amako tũgĩthiĩ thĩinĩ wa competition. Na ihenya we ũtarĩ ũreyandĩkithia na Amaco nĩgetha ũheo personal accident cover ĩrĩa ĩrakũrũgamĩrĩra maũndũ maingĩ mũno mega, ũrarĩhwo 1,230 mwaka mũgima, ũgakenera mawega maingĩ mũno kuma kũrĩa kwa Amaco Insurance. Ũrabatara kũhihinya *268# ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Cokera rĩngĩ na ihenya. Ũrahihinya *268# ũrũmĩrĩre makinya nĩgetha wĩyandĩkithie ũheo personal accident cover kuma kwa Amaco Insurance. Very good. Mary Wawero akoragwo gwa cybercrime, arauga ena operation no apakĩte gakari rungu rwa mũtĩ athikĩrĩrie mũthuri ũcio wĩtagwo the God. The goat the, itself. The goat itself. Competition, mũmenya nĩ akũgeithia. Pastor. Pastor wa mũmenya. Thank you. Thank you. Na geithie Pastor Ann Lawrence. Ann Lawrence. Yes. Those are my girls. Asante. Wamumenya. Miri Kajambi. Wamumenya na Ann Lawrence. Ona Hana Juma. Na Juma wake me kũrĩa UK. Wonderful. Mea Elizabeth. Asante. Inyuothe, thank you. Thank you. Mĩena yothe ya bũrũri na thĩ ĩno harĩa Thĩ yothe handũ mũratũiguĩra. ya Roma. Ũmenyage ũguo. Thĩinĩ wa he mbũgũ ngũkũheaga na ndingĩenda yũre. I was teaching about food chain. Na haha mũno ngwenda Tracy anyite haha. Na airĩtu a rika rĩake. Amarika make. Atĩ at the end of the day, itunda rĩrĩa rĩtakinyĩrĩkaga nginya nĩ kĩhĩ, kwĩ hĩndĩ rĩkarĩo nĩ thura. Nĩ thigiriri. Nĩ thigiriri. Rĩthĩ. Ũmũthĩ wa kĩrumba, onakorwo Martin Janet ndanakenio nĩ ũhoro ũcio, tondũ atĩ naugire ndakũrĩti mũno, ndakũovarĩti. That's overrating. No ngahetwo mbia ngiugĩte we ndũngĩkĩhikio nĩ mũndũ wa bana, ona Martin akararia nginya akĩrwo kĩrumba no hikio nĩ anybody. Kamwana wa kĩrumba ndangĩhikio nĩ mũndũ nginya ũtarĩ mũthomo kũgaca, ona mũndũ ũtarĩ wathiĩ thukuru na hikie mũirĩtu ũcio nini. Bishop na kangũma we ngũkũhe mbũri ũkire tigana mũndũ ũcio. Ndangĩ na kare thĩna biũ. No mũndũ wĩ mwana waku nĩ Grace Yes. wa Sir James. Eh, Nĩ nĩ Grace wa mwerũ. Sir James, thank you. Ĩĩ, na senator. Na senator. Acio makwa mwena waku. Acio nĩ andũ akwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, airĩtu aya maregaga kũhika na, na, na only get well. I'm getting you You right. know, whatever I say here, you take it very positively Yes, because we are yes. teaching. We Eh? are learning. E, mũirĩtu ũregaga kũhika ĩnji-inĩ ĩrĩa angĩhikĩra tondũ wa kawĩra enako. Yes. Career, we are career women. Kari wĩ nako. Yes. Gothaka wĩ nako. You are well built. Yes. The calves. Yes. The terrains. Atĩ nginya mũndũ kũgera igũrũ rĩaku nĩ aranindi some guiding cia airport kĩnyamũ gĩkĩ kĩa traffic control. Atĩ mũndũ ũmwe ũkorwo nĩ atamba igũrũ rĩaku nĩ aranindi gũkorwo akiuga kũrĩa thĩ, "Copy, copy, copy." Roger, sir. Roger, sir. Boeing, Boeing 787. Do you read me? Akiri your ground. Can you clear me for landing? Copy. Copy. Atĩ rĩu kũndĩti trisĩ gatireci ũranindi nginya ground ũkorwo wĩna clearance. Eh. Eh, do you read me? Yeah, copy. Roger. Turning runway 5. Niĩ rani ngorire ndararandi runway 4. Wanjĩra atĩ ũrarandi na 4 something. Eh, runway 437 attitude. Ĩyo nĩ attitude. Eh, atĩ north. Eh, turning Runway north. 4 turning north 467.001 heavy. Ti dot ni Landed. decimal, Eh, decimal. decimal 001 heavy. Heavy. Landed. Landed. Heavy. Kiugo kĩu heavy. Heavy. Na nĩ gũtambĩrĩra. Ä pilot wothe twarithagia ngari nene Eh. rä u gä themba gä a senator no nginya å kä rä kia å kauga heavy Heavy. nä getha å rä a wä ngire rå menye nä ngari ndi Nditũ. Eh, turning north heavy wakä rora ni wetu ũgakĩheo latitude 8700 decimal. Taimagine tĩ rĩu gũkwenda biũ biũ mangai mũndũ ũme no nginya arĩũria ground tondũ ũhana ũguo ndũrahutĩka rĩu wĩ kapĩpĩrĩmpĩ nginya wĩna maparalila atĩ ndũingĩraga stage ndwĩkuagĩra irima we ũkĩhĩtũka ũguo hau ũkaihũria we nĩ mũthiũrũrũko gĩthũrai. Nganya. Inganya nginya ndereba twaraga akĩinaga kwĩ mũthenya ngari ĩyo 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 ĩtaingĩraga irima. Ĩgagarũrwo namba. Tiga kũgarũrwo. Ĩkua iciri. Kwanĩrĩra nginya mwene na ikanga na ndereba othe nginya mwene nĩ aranĩrĩra ũrathiĩ nginya mwene mwene nĩ aumire mũciĩ ndamonitagĩra mũciĩ okire nginya onake nginya mũka. Ta mũrĩithi wa Unified. Athuri kau ndiĩ gathire kau na Unified twĩtũkũ Power. mũno. Ĩ, Unified Power. Ĩrarũmanagĩrĩra nginya mũka. Akĩrima nĩ ũkuona ũguo no gwĩkwo nĩ mũrĩithi abai abai ũkauga ũgu. Kana warĩire wa Triple S. Anyandarua. Wambatĩte stage nginya na mũka wa Njikũ. I'm telling you. Maranĩra nginya na Jackie wake. Ndirakora hĩndĩ ĩkinyaga mũkaumĩra nginya your sons ũkora ngari mwĩranĩrwo nĩ Nginya andũ. Ryan. Ĩĩ, nginya ngari itaingĩraga irima kwĩ mũthenya nĩ wega kwĩmenyerera mũno hĩndĩ ĩyo ĩrakua. Take advantage. People like me ũguo mũkĩnjĩta the goat, it is sustaining. You know, there are some guys I salute. Mũtigaire John Eh, D. Demetrio. Matthew. Even kuma rĩrĩa anjirie kũina na harĩa oeirwo nĩ mwathani, he was always putting the bar high. The bar was high. Mũthea Kamaru. Oh yes. Mũigai wa Njoroge. Oh yes. Andũ mena karũgano. JJ Gĩtahi. That you have been in it, doing it and not going down. Nĩ andũ Amen. anini mũno me kĩhoti ũcio atĩ ndĩronire ũkiuga wĩna mĩaka 15. When I look at you, I compare you with someone called Bolt. Usain. Usain Bolt. Amen. Atĩ he was starting slow. Analysts a mathako maugaga atĩrĩrĩ, because he was tall, picking was slow. No agĩkinya second, I mean, but ndagĩthiĩ na second 9. Agĩthiĩ kũhũra ũguo ikinya ya kana rĩ, akahingũra tarubu. Nĩ gũkũra. Gũthonga. He mũndũ wa gũkũ wĩtagwo Kamau wa Njiru. Kamau wa Njiru agĩthiĩ ihenya rĩa kilomita 47 ahingũragĩra tarubu kilomita 40. Ta imagine. Yani you are picking high when you are finishing. True, yes. And this is the best thing. Thank you, Akeruba. At this age you are hosting me here. I want to finish okay. To Amen. finish on a pitch. Finish with the highest time possible. I thank God now I'm doing 9.47, my best time. Heavy. Heavy. My best time. Oh, yes. Record. Home record. Now I'm doing this at home. I also do it away. Amen. My advice is, when you are picking, leave the stage. Wow. Okay? Don't wait to be tasteless. Okay? If you move when you are tasteless, nobody will remember you. When to exist. When When to to exit. exit. Kĩu nĩ kĩndũ kĩritũhagĩra andũ aingĩ mũno gũ-time. Time when to exit. Tũhatagwo gũkũ atĩ twĩ redundant. Tũgeterere, tũgeterere, tũgeterere. Mũndũ ũtagwo Lionel Messi arathakire Ra World Cup yake ya mũico ĩno ĩrarĩ ho. True, yes. Narĩkia akĩoya moko tũkĩrĩra arĩa tũmwendete twarĩrĩte mũno rĩrĩrĩte kuga ndirahota gũkira twarĩrĩte tawe na senator. Eh, nginya warĩ wanĩkĩrĩ mandũkire ndingĩhota ndĩrageria ndingĩhota gũkira. No, Na nĩ mamatwarĩrire. Mbeca mũthenya Nginya mwana wakwa anjũragia, why you crying like that? Has daddy died? Is Guka alive? No, he's my friend who didn't come for my show. Mbeca na Guka You know, misbehaving. it's me. And the way me, I love my show and my listeners. Infinity. Hĩndĩ ĩyo tũraria na mũtumia waku thimũ-inĩ mangĩmenya kũu nĩ kũrogwo na nĩ gũkũ nĩ tũkuma athikĩrĩria nĩ matũrogete imagine. Thikĩrĩria. Bolt, Yes. Messi, Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Obama, Yes. they left with a taste. Oh yes, ma. Today, hosting Obama for speech, Yes. arĩhagwo mũcara mũnene ũkĩra arĩhagwo nĩ president. Ma. Nona? Eh. Tondũ don't leave the ground because the ground has resisted you. Yes. They needed you. When you say goodbye, when they needed you. Nona, mũndũ atĩ eraini-inĩ na mero on your marks. Na nĩ international. Set okĩra ũguo atiga gũteng'era. Nĩ andũ a media. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Eh. God bless you. Ndatiga cio ngĩmateng'erage. Nĩ ndaritaya. That is Usain Bolt. Yes. He left it in the middle. Yes. And this is the best thing. When to exit. When to exit. Eh. When gũtiga ũirĩtu. Eh. When gũciara. Ũraciara rĩ? Wakĩrĩ bado gũikara haha ũthekage ũthekage ũthekage. Then at the age of 48 ũka ngũigĩrĩre moko. Ti ndĩrenda mwana na nĩ njĩrĩte maguta maku bless me now. Where were you at the age of 20, 25? Nĩkĩ ũtarĩ wagĩa rĩu? Why do you want a baby by then? Ũroka gũthumbũrĩra kĩ? Say, I cannot pray for you. I cannot. I cannot. Yes. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mwana atĩ Eh. kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ atumia magĩe ciana rĩ, you know where the Yes. market is. Yes. Eh? Kĩrĩa kĩagiria ũhike at that time rĩ, Yes. hihi nĩ mbeca, rĩtwa, gĩthomo, you are medical doctor, you are Yes. surgeon. Rĩu rĩu andũ aya mũndũ waroka gũkwĩra kũhikia nĩ mwarimũ PP1, we wĩ surgeon, ũkarigwo yak. Baby one. APP yak na we na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ mũndũ nĩ igua ikuo ta rĩu reke ngwĩre thiri ĩmwe na nĩ ici nĩ ndeto iria very private na ingĩgacigua na nja nĩngamenya nĩwe ũraciruta Yes. kana sweet master. Kana Tracy. Kana Na Tracy. mũno nĩ Tracy. Ici nĩ ndeto very private. Yes. Niĩ in my life Yes. tondũ wa gũkorwo ndikĩte formal education, I have done continuous Yes. kĩndũ ũreresearchera we mwenyewe nĩ ũndũ wa kũrĩa ndakiumĩte na background ĩrakwa hĩrĩa Na ndĩranjorua. ũgĩtũhe. Ehe. I met that senator when she was more educated than I. Yes. Ngĩrora nyũmba Ndagĩtarĩ. kwanja nĩ atheca haha na aruta thakame. Thakame ĩno ndirĩ twarire kũ, by the way ndirĩ ndona resort, ndarĩ he resort cia thakame. Nĩ augĩte ngogĩre. Now I did a lot kũmũkinyĩra na kũmũhĩtũka. Yes, and I did twĩ nake. I did my first degree, higher diploma. Wĩna gũkũ na wĩndĩ ĩyo wĩna gũkũ mũthanga-inĩ. Nĩgũkũ Rivarori. Ĩĩ. I did mũtumia mwega mũno wĩtwo Professor Catherine Gachutha. Ngĩthiĩ gwake wabici akĩnjĩra, we rĩ, woka gũkũ gũthoma ĩ kana gũthomithio? Tondũ nĩwe tũgĩthikagĩrĩria. Ngĩmũra ma mũndũ akamũthomithie. That's why I did my first higher diploma in psychology. Higher diploma. In psychology. Ĩyo nĩ college. Yes. Yes. I followed in America. Sister Sabina engaged me. Grace. Akĩni engage na thukuru ĩ hau ngĩthoma first degree, Bachelor of Arts in Christian Psychology. I went further to do Masters of Arts. Nĩ ũrũgire na thiĩ no. Rĩu na thiĩ ĩyo rĩ, rĩu ona harĩ ĩrĩ rĩ, ona harĩ ĩrĩ rĩ, kurara juu yangu, kukura juu yangu, Kuoga juu yangu, kuvaa kuokoka juu yangu, kubatizwa juu yangu, kuzaa. Mũrigo arĩ mũrigo arĩhirio thĩ, mũrigo arĩhirio thĩ. Tũtige gũtinda. Ndũgetĩkĩre. Ndũkambe kũrega, ta rĩu korwo mũtumia ũcio nĩ aregire rĩ, rĩu rĩ angĩhana mũtumia ũrĩa werirwo atĩrĩrĩ, narĩ korwo amenya nũ ũkũhoyaga maĩ Ma. Nĩwe ũngĩamũhoya. Ma. Mũirĩtu ũmwe njĩkire lift-inĩ thibitarĩ Kenyatta, ũrĩa mũndũ akinyangaga ũru, ngĩkinya mũirĩtu ngĩthiĩ kũmũra, "Mam, sorry," kũmũhutia ngwĩre, "Yak, don't touch me, I'm not the type." Ngĩmũrora, ngĩmũrora hĩndĩ ĩyo ndĩ na anake akwa arĩa tũthiaga nao. Ngĩmera tiganai nake, ngĩmũrora tu, akiuma akĩhikia ũguo maita ta matatũ ũguo athogondete nyama akĩrĩ na nyingĩ we. Ngĩmũrora mũirĩtu ngiuga, "Maitũ, korwo wamenya nũ wakũhutia nĩwe ũngĩmũhutirie mbere." Amen, yes. Ndoni ndoĩ ndanjũĩ. There are people who, you know, people arĩa magĩrĩirwo na arĩ korwo nĩ ũmenyire who was that. So you refuse men, you reject all men, no mareke na ndũkwenda kũhika. At age of 35, 40 wanjie kwenda mwana, at age of 50 ũkorwo na igĩrĩ, at age of 55 ũkorwo na ithatũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrũgamia, ona mũrĩu, ona mũgũrũki ndũngĩtake attention yake. Mũhũrĩki rũrũ hũrĩkĩte nginya ũrigagwo, "Ĩ nĩkĩ Ngai ngũrĩkia Ngai?" Nginya we mwene ũgathiĩ albamu-inĩ ũkarora before and after. Nginya mũrĩu. Nginya mũrĩ ona mũgũrũki, ona ũngĩtukĩrwo gũtirĩ mũndũ ona rapist no makũinũkirie. Ona ũngĩruta nguo mekwĩra, "Mami, no ũnyitwo nĩ pneumonia. Gucia nguo ũhetete twĩkĩrĩte minũkĩro, gucia, gucia nguo, no ũnyitwo nĩ pneumonia. Nĩ ũkũrwara." Wĩra cia thĩna ũrĩa ĩnĩ atĩ gũtirĩ Nĩ gũthira. Hĩndĩ ĩyo rĩu andũ anyu nĩo manjagia gwĩciria. Rĩu ndakora harĩa ũhoro ũkaga, mũrũthi nĩguo hĩtaga. Wanyita ũkarũnda, ũkanyua thakame, ngarĩ ĩkarĩa nyama, hiti ĩgathũgũna mahĩndĩ, nderi ĩkarigia namo, ĩkarĩa tombo ũyũ wa thĩinĩ, thigiriri ĩkarĩkia narĩo. Ĩyo nĩ food chain ya nyamũ. Rĩu thaa ici njĩraga Bishop Muthee, kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ũti mũndũ ũngĩkũrora. Food chain ĩrĩa ĩraikũrũka, ũmenyage ndĩ mũrũthi-inĩ ka rĩu ndĩ ngarĩ, ndĩ nyama-inĩ ka ndĩ mahĩndĩ-inĩ ka rĩu nĩ nyuo nĩ nderi ka ndĩ thigiriri-inĩ, to finally nĩ ũkorĩrio nĩ tata wanyu mũgĩthii wandĩkĩtwo na hau hanyu, kana no enda mũtumia na ciana ithano narĩ tu mũthoni witũ agĩe handũ mũgĩthii ũrĩmaga na hau. Tũmũrĩrie mũgĩthii ũrĩa ũrutaga wĩra kwa Caroci, kwanja ti Carothi, Caroci, gwa Caroci. Mũgĩthii ũcio narĩ tu ciana ici igakĩona finally ũkarĩkia irio cia tũrĩ tũcurĩtio taũni gĩcicio-inĩ gĩcagi. Na ngũkũ cia Sanford. Cia gũthiũrũrũka. Ndũkanetĩkĩre ũkinya hau. Look at who are you living with. Are they making you be, do they advise you properly? Oh, they wrongly advise you. He mũndũ wĩtagwo Paul ũkoragwo Kũrahama. He teaches me much about these relationships. Na nĩakũgeithia mũno. O harĩa watirũka ũkemenyerera. Ngũkũ cia Nairobi, cia taũni, I mean, cia gĩcagi nĩ ciaragire kũgoka Nairobi. Cikara gĩcagi ciothe ikũrĩire gĩcagi nĩ mĩkwanjũ ngũkũ. Rĩrĩa cionire arunao arĩa me Nairobi ũrĩa marekwo, marutĩtwo nguo makonanio njaga gĩcicio-inĩ, na nĩ mĩera yothe, hatirĩ njamba, mĩera yothe arĩ ithe witũ ũcio matũra mathirũkaga ũguo menjaga gĩcicio-inĩ cia gĩcagi icio nĩ ũkĩmenya kũrĩa tũtigathire ngonwo njaga ikĩragĩra njaga na njaga yacio gĩcagi. Tiga ngũkũ ya gĩcagi ĩngĩũka ta geria ũthiĩ ũrĩa ũka na ĩmwe ĩkarega nginya yũre, tondũ nĩ yamenya hoka kuonwo njaga gĩcicio-inĩ. Na mathĩna maingĩ nĩ maumaga hau. Kwĩrorera ngũkũ icio ti wega. Acio nĩ arĩ ithe witũ. Sweet master. Ti wega gwĩkaga ũguo, njaga ithatũ inya irigainie ti njega. Wona ngũkũ icio tiga kwĩrorera. Hau nĩho thĩna wa Sofinga waumire. Agĩcoka gĩcagi. Ĩĩ, gĩcoka gĩcagi agĩthuaga kwĩrorera ngũkũ ici, na nĩ arĩ ithe witũ. Rĩu ngũkũ icio ona igĩthiũrũrũka ciarĩ o ngũkũ one day. No mũthenya nĩ wakinya thiũrũrũkagio handũ. O mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. When you look at life from where I'm sitting from, you can able to start understanding these different stages of life. Kuma harĩa twambĩrĩirie ha mbere, tukiuga when you are in the stage of commensalism, but one party nĩ ĩra benefit, the other party is losing. Tũgĩũka he mutualism, Mutualism. tũkiuga both parties Are benefit. benefiting. Yeah. Tũgĩthiĩ Parasite. Parasite. Ĩyo nĩ gũkũnyua thakame. Tukiuga one party benefits when the other is harmed. Now twaka competition, neither benefits. Tondũ it's not healthy. It's a waste of time. Neither benefits at all. Never enter to competition with anyone. Live your life. Wow, hold there. Sha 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 na Pastor. Ihenya we ũtarĩhĩte SHA. He. We ũteyandĩkithĩtie na SHA, ũrabatara kũhinya *147# nĩgetha wĩyandĩkithie thĩinĩ wa SHA, kana ũcere rũrenda-inĩ www.sha.go.ke, kana wĩkinye obici cia SHA kana Huduma Center hakuhĩ nawe. Skiza tune tumande mwa n kũrĩ 23175. Ona wenda rwakinyaga mbere nĩ rwa Bishop JJ, we ũkinyage mbere, kinyaga mbere ndemwa n kũrĩ 23. 175. Tuthiĩte wega gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Mbiru ĩngĩ ĩmwe tũthiĩ mwena Watho wa kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia andũ arĩa ng'ũndũ ciao cioirwo nĩ kanjũ na mũthibarĩ nĩ ũndũ wa waki wa indo ta mĩnanda, barabara, borithi, thibitarĩ, irathi cia natharĩ na mangĩ maingĩ. Maneane maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ wabici-inĩ cia sub county na cia mũthibarĩ hakuhĩ nawe. No nginya ũrehe indo ici: copy ya gĩbandĩ na KRA pin, allotment letter kana offer letter, minute cia kanjũ kana cia mũthibarĩ, copy ya RIM kuma survey, marithiti ma marĩhi, death certificate kũrĩ arĩa makuĩte, copy cia succession na grant, search current, mutation form na ũira ũngĩ o wothe ũngĩkorwo naguo. Ndeto makĩria, cera wabici-inĩ cia sub county kana head office Red Nova, Kiambu taũni. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great Jehova again. Nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru-inĩ ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *380#. I know mko na talents, lakini mko na vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati, toka utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipei Tande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee, from maGen Z hadi wakoro, ma students na corporates. Jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15 sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Thank you so much. Twacokererie na competition. Mheshimiwa Sudi araiga ona twakĩaga kũmũthi kũmwenda rĩ. O Sudi. Ti ndĩmwĩte njorua ya kothi. Mheshimiwa Sudi. Mheshimiwa botige hena andũ tũbukĩte nginya December ĩ ĩgoka January. Niambie atige. Niambie atige. No nĩ araiga atĩ nĩ akũgũrĩra atĩ Stacy ex, Mattel XO kũrĩa gwake Eldoret. Ai, Ĩyo mbũri ya nunga. Ĩyo mbũri rĩ. Atĩ amũrengere kanyamũ kau atĩ twamũcambia tũthitange. Anunga mbũri. Stacy. Stacy. Ĩyo ũrerirwo nĩ ndawa ya kũgonia. Ndũngĩthĩnjwo ũkĩiguaga. Nginya nyamũ ĩgonie. Na wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ thũ itũ ĩtagwo Don. Don nĩ tũkũmũtũmanĩra kĩama. Twĩ competition. Competition. Yes. Competition rĩ, no me notice when someone is doing or putting too much energy doing too little. When you enter into competition, mind yaku ĩkorwo now I'm competing with anyone, you'll put too much energy doing so little. Atĩ ndekĩra hinya mũingĩ gũcindana na Bishop JJ no gũtirĩ ũndũ ndĩreka no gũthiriba ndĩrathiriba. He kĩhĩ ndikũgweta rĩtwa rĩake tondũ nĩ mũthuri. Nĩ ũngĩakĩgweta. Nĩ mũthuri no mũndũ wa rika rĩakwa, ona nĩ mũkũrũ kũngĩra na mwaka. Twĩ cukuru rĩ, Eh, kĩhĩ. Ĩ, kĩhĩ. Niĩ ndarĩ kahĩ, niĩ ndakorwo ndĩ kĩhĩ. I'm good. I'm good. Niĩ nduire ndĩ kahĩ. No kĩhĩ kĩu rĩ, nĩ gĩathũire mũno. Nĩ kĩarĩ gĩteng'eri. Na niĩ ndĩ mũteng'eri. Niĩ ndĩ mũndũ wa marathon. Ona hĩndĩ ĩyo no ndateng'eraga. Ona rĩu Bishop Senio ĩ, kũngĩũma. Tondũ niĩ I'm not really confrontation. Kũngĩũma ona thaa ici twĩ haja kũgĩa ũndũ. Nĩ ũkũnginyĩra banga-inĩ. Ũhongete. We tigwo hau ũkĩhũrwo. Ũthiĩte. Niĩ ndirĩ na mũndũ ndĩrarũa nake atĩ hotane. Hũra gũkũ kũnyinũka hano. Ta ngari aca. Ũngĩkorwo noguo thenga. Ĩyo ti ndũngĩthiĩ maũndũ-inĩ matarainũkia Mara-inĩ. kĩndũ. And every issue. Icio twacitigĩire Brandon. Nona kaũndũ Brandon. Nona kĩndũ gĩtangĩinũkĩria kahĩĩ karĩa gaku kĩndũ. Even a discussion that cannot bring food on your On your table. table. Leave it alone. Like now the generation of TikTok na Facebook. I'm sorry. Ithuĩ maratwĩtanga ex. Generation ya kana Sandwich. kĩ. Eh. But ũma nĩ atĩ akorwo kwĩ generation ĩrĩkũ ya tũhũ, nĩ ĩrĩa yothe ĩkwaga ũndũ ũngĩ Yes. tiga ũndũ ũrĩa wĩ technology-inĩ. If you don't convert technology Yes. to experience, To money. if the technology will be drawn Yes. away, You're useless. You're useless. Yes. Now, kĩhĩ gĩkĩ Ehe. twathiĩ gĩarĩ thukuru mbere yakwa, Ĩĩ. nĩkĩo gĩacindaga ihenya rĩa maita 14 Ĩĩ. kĩwanja, Ehe. na ni ngoka namba 2. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa kĩarĩkirie rĩ, ngĩtigwo rĩu nĩ ndĩcinda. Nĩwe wĩ mbere. Nĩ ni ndĩ mbere. Ĩĩ. Na nĩ tũragĩteng'era na uniform ya thukuru. Yes. Can you imagine, no gĩokaga mathako kiumĩte thukuru na kĩrateng'erera nja, kĩrateng'erera nja ya raini twagĩtia thukuru, no getha kĩnjonore magateng'eragĩra nja na gĩkanjinda bado gĩkĩnja gĩgũkĩte o tu. Gĩconore mwana wa ngarĩ. Mũrondũkathi. Mũrondorokathi. Korwo ndĩ na mbia mũno no kĩrera andũ io ngurĩ mwana ũrendeka mwana ũrĩa Gĩtirĩ uniform. Aca, kĩro rĩu akĩrĩ mũndũ wa gĩcagi no kĩrathirũka maita mau 14, kĩnja kĩnja kĩnjinde tu kĩonanie ndio fake, gĩkaruta wĩra mũingĩ na gĩtirĩ handũ kĩrĩ gĩtarwo. Na hatirĩ handũ kĩrĩheo kĩheo. Ona gĩtigwo tambũro gĩtakĩrĩ kinya list-inĩ ya athaki, ona gĩtakĩũĩ no kĩũĩ. Nyitĩra hau atĩ ũreka ũraruta wĩra mũingĩ wa gũcindana na mũndũ, no at the end of the day wanoga na gũtirĩ ũndũ weka. Hatirĩ ũndũ weka, hatirĩ ũndũ weka. No ngari ĩrathiriba ũrĩa yenjagĩra. Yo ĩrenjagĩra. Ũka wa ngũi wa ndirango, ndiũĩ kũrĩa gacereirwo gaka gathomeirwo mohoro ma thaa thita nĩ njogu wa cira tũirĩtu tũtũ nĩ tũrahika. Nĩ wega mũno. Tũkahikũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Cia 10,000, hihinya *268# wiyandĩkithie ũmũthĩ ũkenere personal accident cover kuma kwa Amaco Merchant Assurance Company Limited. Athikĩrĩria maraiga atĩ nĩ ndwarĩte, atĩ ndĩraiga mbiru ĩmwe na matara maigua nĩ inya. Rĩu mahete ngeithi ndarigwo nĩ maharũrũkanirie nani ũguo. Horerai. Magĩire mbara nani. Tũracirehe hakuhĩ. Nĩ ciathira, twarĩkia kwarĩrio thĩinĩ wa mageca, tũrĩhe ingĩ cia mũthia, tũheo kiugo gĩa kũhinga. Tũrĩ o harĩa ha competition. Yes. Na nĩ ũrageithio mũno mũthuri ũgwĩtwo His Grace na njĩra nene mũno, na ũgatuĩka atĩ ũheane thiri ya gũkorwo wĩ you're looking young. Tracy amekataa. Nginya nginya Amepinga hiyo. Nginya atumia. Amesema hapana. Bishop Muthee, nginya atumia. Ĩĩ. E mũtumia niĩ nĩ njũĩ, ndirĩ ndaigua gũtigana gwake na mũthuri wake. CEO wa KICC nĩ twakuona James Mwaũra, tigai gũburaci thimũ, nĩ ndageithia bishop. Mũtumia ũcio ndĩreciria nĩ arĩ mũthuri no ũkĩigua gĩtahi ũkĩte wega atĩ ndĩrarigwo gĩtahi nũ aranjĩra bishop. Koguo bishop ndĩreciria thutha ũyũ Sweet master, we rũgama nani. No ũrarĩa. Rĩu rũgama nani. Ona niĩ tondũ no ndĩrona ũkĩũrio haha Mwena rĩ. Tracy, rĩu rũgama inani na Bishop Muthee. Ĩĩ. Tondũ ndĩrona akĩrumba rorete o kũhũra mbere. Ona James, ona James Mwaũra, ona ndũrakĩona onake nĩ ararũgama nawe kũrĩa nĩwe CEO wa KICC. Ehe. Onake araiganĩrĩirie kameme nĩ tũthiĩte wega, no Ngai nĩ akũhete riri. What's the secret of getting There young? is nothing you can say about that. Kana nĩ kwaga competition? Once you know who you are. Yes, Tũgĩũka wemenya. kũrĩkĩrĩria nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu in a better way. Yes. Wamenya who you are, there are issues that you don't care. And he mũndũ wĩtagwo Danieli in the Bible, ndetĩtwo iruga rĩrĩa rĩrĩ kwa mũthamaki, no nĩ amenyaga gũtaũra thiomi cia kĩara kĩrĩa kĩandĩkĩte rũthingo. Nĩwe woĩ gũtaũra mene mene tekeri peres nĩ kuuga atĩa. Ĩ, mene No mene ndetĩtwo teke. ĩĩ, no ndetĩtwo iruga. Time came we ahurũkĩtio mũcigo hihi na kĩnyatha na gĩtishati akĩgĩrwo oe mũndũ augire he mũndũ ũĩ gũtaũra, arĩa othe marĩ patĩ-inĩ marigĩtwo agũka gĩthoma mene mene tekeri kũrĩa maprofesa maloya ha othe learned class no marora mene magĩcire meningitis, kana marĩtwa ma Menelink. mĩtĩ meneliki. When you know who you are, una shida nyingĩ. You relax. Twĩmenye. For one, I cannot say ũguo acio marauga atĩ niĩ ndũgame nao atĩ I'm looking young. One, that thing I don't know. Ngwĩciria Stacey nĩ egũtũthereria hau. Ĩhĩ, nĩguo. Eh? Ndĩ ndĩrakũrora kamera na ngakũrora na maitho makwa. Na ndiranunga mbũri. Na ndũranunga. Na nĩ ndĩraigua kwĩ mbũri gũkũ, Bishop Muthee. Ndakũrĩ itingĩenda kũrĩa mbwari yugaga aranunga mbũri, mbũri ĩyo ĩha ũkũnungire mbũri. Rĩu ũguo acio othe marauga ũguo rĩ. Ĩ, onao ndire ĩ Ĩ, no ta ũcio rĩu nĩ kũgũrĩra Stacy VSOP. Ĩ, niĩ ndiramwĩtĩkia. Nĩ kũgonia. Ĩ, nĩ kũgonia. Ĩ, ndũngĩteithio ũkĩiguaga. Atĩ in the name atĩ oke njorua ya Aca, kothi. aca. Ĩ. Hĩndĩ ĩyo we ũgoka mũciĩ tũhurũke. Tũthikĩrĩrie. Oh, yes. Rĩu rĩ, he mũndũ wanjũria kĩũria ta kĩu ũroria anjĩra anyandĩkĩra anjĩra ndagĩtarĩ waria ũhoro wa atumia tu hĩndĩ wa describe food chain Yes. watiga arũme Eh. ta mataboraga in the same category Eh. reke njuge hau nĩgetha tũ shift kuma competition tũthi kau kangĩ Yes. gũtirĩ species endangered gũkũ thĩ kana gũtirĩ nyamũ ĩ thĩna mũingĩ ta nyamũ ya njamba. True. Nyamũ ya njamba nĩ kwambĩrĩria mũndũ nginya mũthũa Yes. male. Ĩ. When na nĩ wega we wĩ nyina wa kahĩĩ na nĩ ngwenda Ngai atũteithie as time comes Yes. tugage ũhoro wa nyina wa tũhĩĩ Nĩguo. tondũ nona rĩu thikũ ici Amen. tũragwĩta maitũ witũ. I receive. And you go long na ndũgakorwo na ihenya nĩũgũthiĩ kũraihu Amen. na kũrĩa gũkorwo hau ũgĩturendi mwaka ĩrĩ ĩtatũ ti kaũndũ kanini. Amen. Andũ ta mũrata wakwa mũtungatĩri wa ngũnjiri ya Ben Gĩthaya, all that atĩ those people have been there Yes. ti kaũndũ kanini. Ndũkanatĩre kanitha. Amen. Ndũkanatĩrĩrie gĩathĩ. Amen. O ũguo tu. Amen. Rĩu acio maranjũria ũguo Amen. no ngũmera ũguo ndũkanatĩre kanitha Yes. na ndũgatĩrĩrie gĩathĩ. Amen. Rĩu rĩ, arũme nĩ ngwenda kuga nĩo nyamũ ĩrĩa ĩko thĩna-inĩ mũnene mũno. Mũtumia nĩ arĩ fall back position. Yes. Tondũ kahĩ kau gaku no gakũ maintain mĩaka yaku yothe. Ĩhĩ. Ĩronire maitũ ndũroka thiĩ Ĩ. nginya we Yes. gwaka mũciĩ Ĩĩ. mũnene mũnini wa mũnene wa bũrũri Ĩĩ. ndege Ĩ. matiũĩ ndũroka thi nũ Yes. nĩ gũciara gwake. Koguo atumia nĩ marĩ mũnyaka wa Wa kũgĩa gũtirwo. Ĩ, wa gũtirwo. Icio nĩ ciugo njega mũno. Yes. Wa gũgatirwo no mũndũrũme akoragwo ekĩũrĩrĩ ũngĩaga kwĩbanga sweet master thaa ici mũndũ arĩkagia kwa mũrũ wa nyina ũgĩtigaga kĩrumi kũndũ gũtarĩ. Ĩ, ndauga mũgathira mũticoke no ũraruma rĩu tangĩ kĩruma mũkawa mũrũ wa nyũkwa na ciana ciake ndauga mũkorie ihiga kwĩ kwa mũrũ wa nyũkwa ũkomaga hau riko-inĩ ũrekeire muto we ture useless. Eh? Yes. Nginya ũkongagĩrwo nginya nĩ ngui ciaku. Mũndũrũme useless akongagĩrwo nĩ ngui yake. Akomete kwa mũriũ wa nyina. Ĩni. Ĩ. Ũngĩtuĩka useless ma ũrĩkagia kwa mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũnini na mũkakwĩra gũthambia iratũ wĩtage mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũnini baba father mũthee. Ĩ, mũthee. Mheshimiwa. Ĩni. Na ũgakomagwo nĩ mũka ũthambia iratũ Ĩ. na ciana gũkwagarara igĩthaka. Mũndũrũme gĩtuka useless gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũrũme kĩheo gĩtĩo nginya nguo. Yes. No, ta ndangari icio mumie na nja. Ĩ. Ndangari nona nginya mũndũrũme wĩna mũciĩ Yes. ũngĩkũndũrĩka nyamũ wonaga ũguo na Ngai ũroiguĩra arũme tha ũinũkĩte atumia marũgamaga nja nginya nako gĩcagi kũrora mũithikiri gĩtĩ kĩa mũithikiri gĩa thutha gĩkorwo gĩtikĩoherere kĩndũ ũcio nĩ mũithikiri ũkorwo kaigwo nja ndũkaingĩria mũnyamũ ũcio gũkũ nĩ ũkũnginyangĩra ciana kũhurĩria ciana ciakwa ikĩrĩa mũnya no ararorwo nĩ mũtu tũmahu hau mũithikiri igũrũ. Ũraraga nyũmba. Eh, roigĩrĩria ngari ĩyo ya thoguo hĩndĩ ĩngĩ mũbira iga mũbira ũcio nja ũrara nyũmba no kũingĩrio nĩ ciana ingĩrĩria ithoguo ngari ĩyo yake thĩinĩ. Nĩ ngari. Ĩrĩ nĩ ngari hĩndĩ ĩngĩ mũbira ũcio ũtarĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ nĩ kĩndũ useless na niĩ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ reke njũrie haha na kindly Ĩ. mũndũ ũmwe ũtarĩ mbeca na ũtarutaga wĩra and when we are talking of money Yes. tauga kiugo money tũtirauga nĩ ngiri cigana Ĩ. kana magana maigana. Yes. But are you Ti earning? ũtonga. Eh, Nĩ you're not ũraruta talking of wĩra. wealth. Ũtonga tigana maũndũ mau even the rich cry. Ona kĩgũta kĩragwo gĩtikaheo irio. Gĩtikaheo irio. Yes. Can you earn? Gũtonga nĩ kũ earn your life. Yes. Eh, no ũhote kũiga we. Ũguo ũrĩ na moko maku Bishop Mũthee na Sweet Master tondũ nĩwe me haha rĩ ũguo rĩrĩ no ũhote kũ learn your own life. Yes. Whichever the class. Yes. Kana ũikaraga nyũmba kana ikurunga kana cia mahiga kalaivu gaku karamini kũrĩa na kũnyua na gũkoma. Yes. Basic Basic needs. needs. Na basic needs tuga kũrĩa na kũnyua na gũkoma rĩ arũme nĩ mongereire Ĩ. atĩ sex the now basic ũguo kũrĩ thũkũmagĩra sex. Kwĩnogora. Ĩ, gwĩtambũrũkia. Ĩ. Ũkare mũndũ ũcio ũruta wĩra wa gwĩtambũrũkia ndũngĩhota gũtinda na nduthi ndwe ndwe ũthũkũme magana mana ũcoke ũtwarĩre Stacy. Yes. No getha tu ũnengerwo handũ ũtekũinũka o kĩndũ ũtangĩinũkĩria ciana nĩ najua kũndũ kũu arũme maingĩraga makarĩha agĩrĩirwo gwĩka ithabu rĩa volume mass volume. Yes. Ũrore wĩ wa fiti 8 fiti 5 we kĩrũgamo tondũ nĩngũ fiti 5 na inji 8 Ĩ. ndĩna kiro ndiraririkana rĩu nĩ igwĩte Ndeciria no anga wĩ 78, 79. 78 hau. Ĩ. No ndĩ mũndũrũme ũguo kana tũhũthĩre sweet master reke tũtige kũhũthĩra bishop. Tũhũthĩre sweet master. Tũhũthĩra mũndũ wa mũraia wa kawaida. Ona nĩwe ũratrendi. Ĩ. No ũndũ wa maũndũ macio. Gũturendi that is gũturendi gũkorwo kũrĩ Ah, weta karaini kau. Nonsense. Reke tũhũthĩre ũyũ. Turendi nĩ ũgũka kũrĩa tũrĩ. Tũkũhũthĩre the boy ĩno ĩigana ũguo. Yes. Ona korwo no ĩtuĩke nĩ yathiĩ gwa stage yatungatwo rĩ, tũngĩka ithabu rĩa mass volume na occupation kũndũ kũu aneo rĩ, nĩ pati ĩigana ta ya mwĩrĩ wake ĩkaribicĩtwo. Tũngĩka ithabu rĩa kũrutania decimal, suit master enja wothe, magũrũ menja, moko menja, mũtwe wĩnja, nda ĩnja, nĩ handũ hani ũcoke ũrĩhe goro. Tiga makũngĩingĩraga nginya ũingĩre na tuĩke biaro pati ũthiĩ ũingĩre wĩ wothe, no twĩre mbaĩ tuone guoko kwa irĩria. Ũikare na kũu ta wiki na tũwĩkĩre tũthĩnje. Suit master nĩ ingĩrire. Atiarĩrĩrio nginya nĩ ya Kenya serious. Atĩ rĩu nĩ ũcio rĩu nĩ kũingĩra araingĩra na bye twarwo nĩ Jesu. Nĩwe higa. We cannot even discuss something like It is barbaric. It is cheap. It is cheap. It's very cheap. Nĩ handũ hanini mũno kũu kũngĩ guothe kwĩnja guothe, ona hau ti andũ tũmate ũkore mũndũ gwaku ũmũragĩre. Ta rĩu ũrora ũrĩa wĩthambire ũtherete, ma ũrĩa ũtherete nginya mĩgathĩ gũkũ, ona indo ndĩrona irengeri na kũngĩkinya. Ningĩ nĩ wĩra ũcio rĩ, nĩ nguo ũrutagĩrwo ũndũ wothe mũndũ areke njaga, ti kĩoro, ti mũgũrũki, ti mũrogi, unatoa nguo za nini? Kĩndũ tangĩinũkĩri ciana. Na kĩndũ ũtangĩthamba ũgĩthiĩ nĩ kũruta ũthaka ũrĩa uma naguo wothe. Ti kĩoro na nĩ ũrutire nguo, ti babu na ndũrĩ mũgũrũki, tondũ andũ ũcio atatũ no twĩtĩkĩrĩtie makorwo na menja kana wĩ kwa ndagĩtarĩ. Wĩra ũcio guothe ti kĩndũ gĩa gũtũma andũ maikare discussion atĩ nũ ũrarĩ nao, who sex to who, Aronirwo where. na ũ. Mau nĩ maũndũ ma andũ mena tũhakiri twĩ thĩ mũno. Ithuĩ nĩ Andũ magimare. Ithuĩ nĩ tũtingĩmagimarithia kĩa hinya. Time will dictate. Time will, Will dictate. Sex is not a discussion. Yes, it is Ningĩ barbaric. ningĩ kiugo sex, let me tell you, sex ĩrĩa twathomithagia ũhoro wa ciugo cia gĩthũngũ, I cannot remember rĩu mwarimũ Carago, Dr. Carago no andirikanie hau, tondũ mwarimũ wa language hena mũtwĩtaga noun na nga pronoun na verb, adjectives. Ngwĩciria sex nĩ adjective kana nĩ noun, tondũ sex generally ũngĩthiĩ kũria wĩra he fomu mũndũ arehagĩrwo, ũkara name, mũthoni wa kĩrumba. Sex, male or female? Male of wakauga I'm iya female. ũkandĩka wĩ wako Nyandarua. Agoka sex. Female. Ndũnorio nĩ maita maigana? Ah, oh yes. No, harĩa ha sex one Stacey andĩkĩte four I'm times a female. month. Four times a month. Once a week. This morning. Ndũrorio nĩ tuyurie bomu gũkwa kameme ũkĩũria hau ha sex wandĩke twice a year. Ona nĩ warehe thĩna kameme ũngĩ rĩu. You are ũthumbũra Keni twice a year, then you are deprived too. And this has become kĩũndũ kĩragũrũkia andũ. Discussion online is Oh, about sex, sex, sex. No wĩna ihu rĩau, no wĩkire. This will No make us magaririo airport. If you are too much No with this wĩna ũyũ. Kwĩna maũndũ twĩkaga metagwo sexuality. You can just be a sexologist, do the study. You can also practice it if you want. Nĩ wega. Ta Eddie Gathenge. No no ndũngĩhota gũkorwo atĩ ta Eddie ti ngaina. No ndũngĩhota gũtindaga o mũthenya atĩ wakĩrumbia mena ũ ũ mena ũ ũ me iyo nĩ maũndũ morimũ, tondũ ningĩ ona airĩtu onao gũgĩkĩrĩra ũguo no nginya sexual atĩ no ũrare na mbamba wa kiro 140 na ndũngĩkua maĩ rita 10 ukuire mamu wanyu, no nĩ gũkua gĩthuri kĩa 40 140 gũthere. Kĩigana erimũ. Ĩkarimbo maita merĩ kana ona ta kĩerimbo, ũcoke mũciĩ wĩra mami ndahĩra maĩ, ndũngĩkua mũtĩ ũngĩ ndathĩnjĩtwo kau wathĩnjwo gwakinya wĩra ndathĩnjĩtwo kũgũrũ. Thigĩra waru nĩ ng'andaga ũganda no ũtukũ 140 kgs on transit no kandĩka Heavy. Danger wide road, danger wide road. Atå ni twa rendi. Gĩthuri kĩrĩa kĩu nginya gĩkĩrĩ tũrendi tũratũra tũriboni twa rendi tondũ nĩ wide load. No wakinya nĩ kũteithia mũciari wĩra. Ĩ, kana kũruta wĩra na kũthomithia na kũrera ciana na gwĩkithia homework. Nĩ Ndũrĩ tũngĩ ũngĩka. wathĩnjĩtwo. Nĩ wa gũthĩnjwo tuonaga biũ wakinya responsibility. Koguo wakĩrumba reke tũhĩtũkie haha tuge Tuma harĩ atĩrĩrĩ, athuri. Nĩ tũgũteithia andũ kũrĩra mwena ũcio mũno, ũndũ ũcio ũtuĩke tarĩ ũndũ wa life, because life has to come, but not is the order of the day. Men must understand every male organ is polygamous. I don't know whether you know that. Every male organ is polygamous. Do you know every male? Male Organ. Nĩgetha rĩrĩa ndatĩra show rĩ, mũgakora maũndũ mũngĩrutana. Ti atĩ mũrĩre. Pick one of the topics. Yes. Tũrĩa gũkũ ta Ĩ, ti ciana. mũrĩre nĩ mũrie thikĩrĩria ciũria mamũcokerie. Hana herĩtwo atĩa? Hana herĩtwo atĩa? You'll have a show True, too. yes. Male organ, I didn't say male. Every male organ is polygamous. It depends na no wĩna kĩga kĩu. How disciplined You are. this male is. Yes. Wow. But the organ is very polygamous. Nyamũ, nyau, njege, thwariga, nũgũ, mbũri, every male organ is polygamous. Nakĩo ndekũrire ng'ombe ĩmwe no ĩheane mbegũ gĩcagi kĩgima. Can I tell you something? Very, very kĩndũ gĩgũkũmakia hanini. Nĩ atumia arĩa me thĩ ĩno, atumia arĩa ta 500,000,000 matiranindi arũme arĩ gũciara. Oh yes, true. Only one man. One one. No ahe atumia ciothe ciana. No ĩyo nĩ design ya Ngai. Koguo nĩ discipline mũndũrũme agĩaga nayo. Ũrathũkũmĩra kĩ? Kweri weigĩrĩra handũ. Mĩaka yaku. Tũre kũu ũciaraga. Ikana Thigino yaku yothe. Ikana oroba ona arĩa me rũraya ũtũragio ona ũngĩinũka nĩ child support. Ĩno wagathikirwo kĩng'ũng'ũti kũgũrũ nĩ borithi etwakĩra hana gĩkagamba. Wa ũthũkũmagĩra ciana mũtaro mũhĩrĩtũ. Mutumia. Na if you are not wise or disciplined, female species are very wise. Mutumia nĩ mũũgĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa hoka mũndũrũme. Ũrabatara gwĩka kaũndũ kamwe. Ũmũkanje. Rĩu nĩwona ũguo rĩu karangi kau hakĩte haha. Ũguo tu no hake tũina wĩke atĩa. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũthiu. Ona he nĩgetha ahikio na he curucu karĩ kĩekire. No gũthondekwo akĩgama akĩhĩtũkĩra hau mbere. O ũguo tu. Na kĩu nĩkĩo kĩrĩte arũme aingĩ. Tũrathire hĩndĩ ĩngĩ kanitha hau he mũirĩtu ũrahika. Bishop Muthee kũmwĩra atangathe anĩrĩre ũhiki ũcio kuonania mũirĩtu na nĩ rĩa mbere. Mũirĩtu ahũgũka gũthiĩ gũcoka itĩ-inĩ ndĩraigua arauga hoi. Aigua Bishop nĩ arakaya. Na nĩ arĩte mĩhĩtwa. Na nĩ arĩte mĩhĩtwa. This can tell you how mũndũrũme no ekanirie. Otherwise maumbire yenyu no nĩ metaga mũndũ atarĩ na wĩra nawe. Koguo mũndũrũme nĩwe ũngĩtua mũthĩni. Mũndũrũme nĩwe ũngĩtua. Mũthĩni. Na nĩwe ũngĩhotha. He mũthuri ũmwe werire nderaheo kana ndĩrecho Jerry ũyũ mũini atĩ pastor ũngĩ nĩ pastor wa Angirikani atĩ amerirwo nire mũhiki mũthaka ĩ. Kĩona mũhiki ũcio akĩmũrora ũguo tena akĩigua mwĩrĩ wake nĩ ũranjia kũrehe thĩna. Akĩwĩra rĩu rĩ we githĩ tiwe ũrenda ĩ menya ũrĩa ũgũthiĩ. No niĩ ndigũgũtwa maya makwa magũrũ Matiĩrũgama. Haha matirauma. Yes. Wewe nĩ ũgũthiĩ atĩa? Nĩ ũgũthiĩ. Wethiĩ. Na no indo ingĩ ciaga transport itingĩgĩthiĩ Oh, kũu. yes, yes. So men sometimes put themselves in danger. Nĩo maheanaga transport ĩno. Ĩno. Yes. Ya gũthiĩ gũthira. Ya gũthiĩ kũninwo. Ya gũthiĩ gũkua. Ya gũthũkũmĩra andũ matagakũrora ũkũrũ-inĩ. Ya kũhotha mũhothi waku thithino. Ũgacoka rĩrĩa ũkorwo nĩ hinya. Ahiki na andũ arĩa mendagia kĩrabu nĩ the same. Ndakũrire mwendia wa bar ũngĩkua ndokaga mathiko. Oh, yes. Aca, even owners. Akoragwo ahingũrĩte nĩgetha arĩa moke manyue Good. mauma irima-inĩ. You got me well. Oh, yes. Nĩgetha gũkiumwo irima-inĩ. Ona akongerera stock. Ona eragwo nĩ wĩita mũthuri ũrĩa nyuagĩra harĩa nĩarakuire koga. Mũtikĩenderio ũrĩa wĩho rĩu, kaĩ ũcio mũkutu kĩna wĩra nake. Enderio ũrĩa wĩho. Kuongererwo stock. There's no touch. Agathikwo Tuesday. Yes. Ũmũthĩ twarĩkania nawe no ũhike any time anywhere else. Oh, yes. Na no ũhike nginya na ciana. Oh, yes. Mũndũrũme ũkũhana wanga na ngũa inire ngũrĩrĩra ũ na maitũ nĩakuire na mwarĩ wa maitũ nĩahikire. Ngũrĩra ngirio nũ. Hau nĩho arũme maendaga up. Mwarĩ wa nyũkwa nĩahikire na nyũkwa nĩakuire. Rĩu mũndũ ta niĩ ingĩtua useless ingĩrandi kwao. The way as I am. Thaa ici tihũragwo mbica nĩ mũndũ ũrenda kũhũra mbica na mũthemba wa homo habilis. Atĩ my brothers, our brothers marenda kwĩhothera andũ matakamateithia. Na matakamauma na thome. Women, they will never say thank you. Women will shift na siasa na ground. Ũrĩa ĩhiana. Ground ĩku. Rĩu nĩ wĩ ground. No ũrauga. No ũrauga. That's all. I have been there. Ndiagĩciarĩtwo ndikĩrĩ ũũ ndĩ. Nĩkĩo ndĩrerire Stacy athiĩ ona mbere gũgĩthekerera ĩ. Ngiuma kaimbaga ndahanaga o take. Nĩ anyũkwa mahanirio ũũ. Ndiahanaga ũũ. Ũũ nduĩtwo nĩ anyũkwa. Nĩ kũrũgarũgio. Right, left and center. Yes. Ĩni ũkarigwo nginya kĩhara ona ndaru kĩhara gĩte kĩrĩ ndona njuĩrĩ ĩgwĩte thĩ. Ndirĩ ndeko ngamĩona ndiũĩ yathire. Kana rũhuho ruoyaga kana nĩ babu kana nĩ ngoma ũnyenjaga tito. I don't know. No nĩ mĩnyamaro mũndũ witũ. Ũgatindĩkwo. Na nĩwe wetwarire na magũrũ maku. Ona ũkomenyaga ũgĩthiĩ. Kwĩna iũndũ ingĩ communication. Mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩaga kũũmenya, wĩna communication ingĩ irahũthĩra infrared, bluetooth. Hotspot. Hotspot. Ingĩ iroya wifi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Rĩu, if you don't care, you'll be useless. If you're not disciplined. If you're not disciplined. Arũme. Nĩ ũgũthira. Arũme. Wow. Nĩ ũgũthira na ũgakorwo wĩ mũndũ mũconoku nginya wĩ mũkuũ. And women will be able to trade with you. They will trade with you. Yes. Ndagũtũmĩire kanyamũ haha ka mũhiki waugire Ndangĩũka mathiko tondũ we erũtha. Eh, vacation. Ina kagwa, why did you have to die when I'm on vacation? I'm sorry. I'm sorry I cannot go. I loved him, but I'm sorry. I'm on my vacation. Gũkua we ũrakuĩ ndĩ rũtha nĩkĩ? Ĩ. Ndingĩrũgamia tondũ no mũtumia ndarĩ itheru provided ciana irĩ hau. Na nĩkĩo ndĩramũ encourage gĩai twana tũingaingĩ inyuĩ mũrahota kũgĩa thaa ici. Na nĩkĩo ngũhoire tũgĩthiĩ gũkũ gũka 2025 2026 okorwo wĩ nyina wa twana ta tũtandatũ ũguo. Nĩgetha rĩu ũgĩcoka kũgĩthiĩ na kũu gũtuĩka ndũraruta wĩra rĩ, hĩ ciaku Ikandira. Nĩcio iragũtira, nĩcio irarora, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrera wĩ mũnini. Nĩ nĩgua sweet master, kũrera wĩ mũnini haha ti gũkũpĩng'ania Aca. atĩ tondũ ng'ania nĩ wa mwana ũmwe anga nĩ werĩ. Ti gũcindana. Ĩĩ, and be yours, live your life and content with life. Life nĩ nditũ. Now twakinyĩrĩra nĩ the competition, life Competition. of competition. Thĩinĩ waku kũngĩingĩra competition, you compete even your father, your daughter, na nĩkĩo wonaga most mothers nĩ marĩ ũthũ na airĩtu ao. Oh yes. Kũrĩ mbara ya mother and daughter, mbara nene mũno. Ndiũĩ nĩkĩ tũma ngorwo ndĩ obsessed na Saturday. Tuesday tũkaha nĩ ngagũthomithia nyamũ ĩtagwo Oedipus complex na Electra complex. ID. Oedipus complex. Na Electra Pass complex. Complex, ĩĩ. Oedipus nĩ kĩhĩĩ kĩoragire nyina, kĩoragire ithe nĩ ũndũ wa kũmuona na nyina mũno. I don't know how they got me. Ĩĩ. Akonaga a boy, mommy should give me attention. No baba nĩ aragiria tondũ merora maingĩra bedroom makehingĩra na ekwendaga gũthaka na nyina, akĩũraga ithe. We will go deep to that. Natuo tũhĩĩ tũirĩtu rĩ, twĩ ndũgũ mũno na ithe Ũrĩa ndĩ than ndũgũ na mother. Rũnja. That is it. So if the mothers, the parents are not wise, nĩ ũkoraga mamu wanyu nĩ akũmenire mũno na develop hatred na ũiguaga mũtumia ũcio nĩ athũire mwarĩ biũ. Tondũ twĩ ndũgũ na baba witũ Iyo, no mũno. ũhiki waku ndangĩũkona, thoni yaku ndangĩenda kũmuona, no ũngĩtuĩria biũ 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 anjirie gũcompete nawe he thoguo. And what I'm telling you is very practical. Oh God. Very practical and something I have just researched. Aciari matiguĩre tũ haha tũmeme-inĩ. Ũngĩhota te wĩna ciana inya no nĩ ũthũire igĩrĩ iria itatuĩtwo kwanyu, iria ituĩtwo kũrĩa gũtugwo tu just because of the name. And if people can start lighting here, they can tell you, my mother hate me, my dad hate me. I have even had some cases in the last week, although I was mad kidogo na hii mambo inaenda huku ya huyu na huyu na huyu na wale wengine na yule, no tutigũkĩaria icio nĩ ũrĩnjĩta rĩrĩa tũkaria icio. But I handled a case, somebody telling me, "JJ, I hate my mother. I remember when my mother was sick." Twĩ handũ na Bishop Muthee tũikarĩte ũguo na athuri angĩ. Mũthuri ũmwe akĩndora ũũ akĩnjĩra, "I'm sorry for you." Ngĩmũria nĩkĩ? "Why do you have to love your mother like that?" Ngĩmũria kaĩ we ũtendete mama kinya ndingĩenda kinya kũmuona na maitho. Nĩ mũkua acha. "But I hate my mother, I cannot see him. I cannot see her." Ngĩ nĩ ũinũkaga no ona mbia ndingĩmũhe. I already tried to talk to that guy. Akĩnyonia rũthũro rũrĩa nyina amũrehirire amũmenete. You cannot even know why mwana aumire nda yaku amũmena o wothe. If we go back to gũtuĩria tũ maũndũ, ũngĩkona mũtumia ũmenete mũriũ, either nĩ amũkorereire akĩrĩithia mũgũnda wa ithe, kĩhĩ gĩkĩ gĩkorwo nĩ gĩakorire nyina akĩrĩithia mũgũnda wao wa ithe. Rĩu nĩ atũraga ũyũ ũyũ nĩ anyonire ũndũ kĩa kĩrathimwo nĩ kĩa 40 by K. Either hĩndĩ ĩrĩa agĩire mwana ũcio nĩ anyaririrwo nĩ ithe wa mwana ũyũ, kana mwana ũcio Aciara. Aciara nĩ anyaririrwo, kana mwana ũcio ti wa kũu. Thĩna wĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngai wakwa. Thĩna wĩ maũndũ maingĩ mũno. Ndũkariganĩrwo kũrĩ o Kamau wa nduka-inĩ matikorwo hanene na mĩciĩ. Ĩĩ, kwa mũndũ tũrutaga wĩra nake gũkũ, ndiũĩ warĩ kũ hĩndĩ ĩyo, o gũkũ no tũtiarĩ nyũmba ĩno, twarĩ ĩngĩ harĩa. Longonot. Ĩĩ. Aina arĩ na karũmbo ainĩte atĩ kaseti ciakwa nĩcio mwathikagĩrĩria. Rũmbo rũu rũka rũkahũrwo atĩ etagwo Wanyoike. Evans Wanyoike. Ĩĩ, atĩ nginya mũhiki mũtumia ũcio wake mathikagĩrĩria rwĩmbo na njangiri nyĩmbo cia Wanyoike cia Evans. Rĩu nga imagine ndĩ cũya ũtukũ na rũmbo rũu nĩ rwekĩrwo na nginya harĩa ndĩkĩrĩkĩria nĩ maigua nĩ ndarĩkia ndĩtĩ ũtangĩkwo ĩkiuga nginya nĩ warĩkia rĩ, macoke mathime mairĩnji kuma Kameme gũkinya Wembley rĩ, mũndũ ũcio ũrĩa kĩndũ ta Gĩthũrai njangiri hũre weru. Njangiri ora gĩthaka. Nĩkuona nĩ ũkũngenerera. Nĩ tondũ mohoro ũcio nĩ ũrekĩka. It is. It is happening. It is. So hatred will be there. Na then the competition will come. Niĩ na mami no favorable he baba. He baba. Niĩ na baba no favorable he mami. When you bring even competition in your little life, it will go even to the kũrĩa ũkũhika. Ũgũtwara competition ningĩ ũkore mũhiki ũkompitaga na inirũ we bado nĩ mũgucanagĩria mwanake na nyina. Na nyina. Tuge for example, we kũrĩa wahika, ũkore mamu wa kũu nawe mwĩ haro, tondũ mamu wao rĩ, woyũ wa kũhikia rĩ, nĩ arenda gũtua nĩwe wĩ na mũriũ mũno. Gũngĩra niĩ ndahika kũu. Ĩĩ, na input yake nĩ nene. We are seeing competition. Input yake nĩ nene. Mamu wanyu arenda gũkwĩra atĩ rĩu tuge ũhikĩtio nĩ Bishop Mũthee, mamu wa Mũthee nĩarenda gũkwĩra na Mũthoni amenyage Mũthee nĩ wakwa. Nawe mũno rĩu Na he maũndũ atendete. He maũndũ ate no na ũmenyage ũrĩa ũramũrugĩra, ũnjũrie nĩkĩ endaga kũrĩa. Already competition has started. Yanjia. Nawe nĩ ũrenda kũmwĩra nani nĩ mũthuri wakwa. Ũguo both of you have the end. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũico anyitĩte, tondũ kĩndũ gĩothe kĩna mũico. Na If I- tũrarũĩra mwanake ũyũ. Akorwo nĩ mũ end, this end, this end. No kĩrĩtinĩka. Ĩ, no kĩrĩtinĩka. Kana gĩa gũtinĩka, aya maragucanĩrio mwene akorĩra. Ĩĩ. Ngwĩrire in the competition none benefits. Mũndũ ũmwe no arĩũrĩra. Commensalism, one benefit when one doesn't. Ũraririkana ũguo? Mutualism. Mutualism, all, all benefits. Parasites. Parasites, one is harmed. One benefits, the other one is harmed. In competition, both rules. And why are we going down? Yes. Nĩ ũrenda gũthondeka wĩna mbia nyingĩ kwĩ mũthuri guo. Mũthuri nake erutanĩria kũhĩtũke. Wĩ mũthomu kwĩ mũthuri. Rĩu nĩ gwakinya, we ndũrĩ handũ ũragũagũa. Irio cigũrũ. Ĩtareke ngũrie thaa ici rĩ. Mũthoni wa kĩrumba thaa ici ũguo kũngĩũka kĩũndũ ũguo kĩa ũngai athogothanio ũguo ngũhikie rĩ. Ĩ no kuga. Ũcoke ũthurwo ũtuĩke women rep rĩ. Ũngĩnjuagĩra TV-inĩ. Ĩrĩ. Arabu gũka na mathigari ngĩgwo mĩrango bum bum, ũkarutwo na mabunduki na marendio atĩ ingĩkorwo rĩu ndĩ handũ korido-inĩ atĩ mambramu nĩ arehwo tũkirakirĩte, ũkaigua thimũ ya Ruto atĩ ũtukũ mũgaikie kura ma o ta ũrĩa Ngai atũra muoyo na o ta ũrĩa maitũ atũraga gĩcagi. Sometimes. Hey! Horia irendio ĩno tũinũke. Nĩ ndanjia gũcokwo nĩ ũmũndũ, ndanjia kũingĩrwo nĩ ũmũndũ. Ũrĩa gĩthomo-inĩ. Hey! Atĩ thimũ ũkaigua atĩ State House atĩ hello tuna atĩ senator atĩ mheshimiwa atĩ nĩ ũretwo. Na ndĩ toro. Rĩrĩa ciana iria ingĩ ireka mathematiki na niĩ wandoka thikinyĩte tũhiga, onawe Mũthoni noka mũno. Kahora Mũthoni. Ĩ, kahora Mũthoni. No. Kahora Mũthoni. Ũcoke ũcindane na mũndũ ũcio. Au. Wakua. Ũgũkua tu. You're losing. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, no nginya tĩri ũcoke tĩri. Ma. No wĩtĩkĩrire. Na no nginya tũheane space. If you are my wife, you are my wife. If you are my husband, you are my husband. If you are my mother-in-law, mũndũ aikare harĩa arĩ. Keep your lane. Yes. Ikara raini yaku. Piũ. Tondũ nĩ tũkũhĩngĩcana. Na haingĩraga irumi. Mami aikare raini yake. Baba aikare raini yake. Mũthuri aikare raini yakwa. Sister akwa aikare. Athoni. Athoni maikare raini ciao. Yes, ciao. Mũthuri aikare raini yake. Ũguo rĩu twaikara ũguo. Wĩra wĩikare raini yaguo. Na mbeca cikare raini yaguo. Na mbeca cikare raini Profession yacio. cikare raini yaguo. Rĩu ndũngĩinũka Mũthoni na gĩthauti kĩu gĩaku kĩomemerekia. Waingĩra nyũmba ũkaragĩria mũthuri ũguo. Ũguo rĩu. Mũikarĩte hau, mũikarĩte sitting akaigua ũguo. Rĩu cihandĩte thaa inya wega. Na rĩu no tũthiĩ toro. Na, hii. Ũgathiĩ maũndũ mothe ũkamatua wĩ presenter nginya bedroom. Na rĩu rĩu. Reke tũrĩhe mbirũ. Reke wĩragire mũthuri ũrĩrĩ na nĩ tũkarĩha mbirũ rũcinĩ mwana atanĩnga tũrĩhe mbirũ igĩrĩ na randiro ndũngĩtwara ũmemerekia nyũmba. True. I support. Ndũngĩtwara warimũ nyũmba. Ĩhĩ atĩ wĩtagie mũtumia waku mũhu wa gũita kĩoro na maĩ ma gũita kĩrathi. Kana ũhunjia. Kana ũhunjia. Praise the name of the living God. Ĩni. Mwana atumia aya hunjia mũgĩthiĩ kũmũhunjia kũra, do not touch the anointed. Ndũkanahunjie mũtheru wa Ngai. Na nĩ mũtumia waku. Kairĩtu tũrutaga wĩra nako nĩ mũtumia wĩtwo Betty wa Macharia. Na kongithi na makaime rĩ. Ĩra kagĩirwo mwana. Karagĩire kana. Ngai akarathime. Ngai akarathime. Nä akenagio må no nä kå igua horo å cio do not touch tondå nä pastor. Ndũkĩhota na nona nĩ pastor nĩ aragĩire mwana. Ũguo nĩ kunia ndaraingĩrĩra mwana wa do not Touch the touch the anointed. You know we must draw the line. Oh, yes. Kĩrĩa njĩkaga ta rĩu ndoraga, I am a very friend very friendly guy with the KU fraternity referral. Na Kuma nä twä rä te å guo maita Piu, maingä. piu, piu. Kuma Professor Mugenda to the ground. Those guys nĩ manihandoraga wega mũno na nĩ thiaga gũthoma maũndũ maingĩ mũno. Rĩrĩa ũrenda maũndũ mangĩ tũthome rĩ, ũriũka tucerage nawe igoti-inĩ, thibitarĩ na mocarĩ. You'll be very wise. Nĩ ũgathoma maũndũ maingĩ mũno na kĩu nĩkĩo kĩndũragia tondũ thĩinĩ wa maũndũ maingĩ rĩ, we say something is primorphous. Primorphous nĩ energy ĩrĩa ĩtũmaga nĩ kĩndũ gĩtoĩkaine no kĩ mũndũ-inĩ. Ta rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa psychosexual development theory, nĩ ndĩgũthomithia stages cia sex na kĩ nginya cikorwo irĩ ithano. We say harĩa mũico rĩ, athomi a psychology maugaga, but this is primorphous pervert. Nĩ kĩũndũ kĩna nĩ truth ĩtarĩ founded no ĩho no ndũngĩhota gũ substantiate. Then pervert nĩ kĩndũ kĩra, you know, pervert is no wage kũrĩa na kanua ũrĩ na iniũrũ kana wage gwĩkĩra kana no wage gwĩkĩra underwear thĩinĩ wĩkĩre igũrũ. Igũrũ, ĩĩ. Wone ti master igĩrĩte underwear nĩ boxer nĩyo ĩ igũrũ. Oh, pervert. That is perverse. That is perverting. Now life nĩ perverted to very many things and theories ingĩ citarĩ founded. Å renda gå thiä harä a practicals. One, we wĩ mami, mother in law, niĩ ndĩ mũtumia wa mũrũguo, tũrenda kũpabati ũguo nĩkĩ? Mami atuĩke mũtumia na nduĩke nyina nĩkĩ? Kĩratũma we woka tondũ wĩ mũthigari ũndehere ũthigari bedroom kana mũciĩ? Wĩ mũjeci nginya ũrĩa njeci ciaragĩrĩte wĩ njeci itaragĩrio kahora kaũndũ kanini tu na nĩ kwĩgarũra. Aya! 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 Na nĩ kũhũrĩra I salute you, ya present hata inyuĩ mwĩ mbere harare mũndũ ũratũtindia gũkũ rĩu hau njukwa-inĩ yarorai kaũndũ kanini matingĩrwo hũrai ũndũ mũhũthũ tu. Njeci no nginya ikũmũ rĩu kũ mũndũ inũkagia ũnjeci nyũmba. Ũmũthĩ ũkũruga cabaci na ũcoke ũhiũhie iria nĩ mũtumia ũcio merire gũkũmwo ũguo nĩ kũndũ kũndũ kwaragio tarĩ kiugo kĩa ngui. He communicate like nĩ mana magui me mahingĩre handũ ũrĩa maragia kwĩ bamĩrĩ ihana ũguo nginya gwĩtia kĩratũ rĩa icio nginya ciana cekuni ciamenyerire he irio nĩkĩ ũroya were tiga ng'ombe mbũri gĩa kũndũ ra kĩihũ mĩciĩ hana ta kwa ngoma tarĩ practice ya gũtonya kwa ngoma mareka. Haya, no peace. Nyina agĩtana ithe nake noneke ũroria ciana yangĩ mami you wonder what is this. Eh? Nĩkĩ gĩkĩ? Kiugo kĩa ngui. Ĩ ndwarĩ warora ta nĩ ũrĩthi kwa Bishop Kuria man Kush e ngui ta 200 nona ndigo gwatũraga atĩa tondũ ngui icio igua nginya ikĩrĩa na kwĩ mĩciĩ ikaragwo ũguo nginya kira kĩndũ na icembe na ndĩkoragwo kĩndũ kĩ mĩciĩ ĩkamba ũguo ndĩrĩ indo nyingĩ, ithanwa, icembe, nyundo ya mũthuri ũcio. Na buraithi. Buraithi no ire tho yakwa. Oh. Ndaugĩte mũthenya kuma na mũithikiri wakwa aya ngugĩte herio mbembe. Ya, mbembe nyũmũ ũguo kaĩ ndĩ ngui ngari ĩno. You see, there's no harmony. Nĩkĩ? He kĩroho there are people competing harĩ andũ maragucanĩria edge na kũrĩ andũ mahana maica mao ta maneanire gwa gĩkuũ. They are no longer living tondũ why should you hate peace? Why should you live with bitterness and enmity? Why should you Ũru mũingĩ. Ũru ũyũ mũingĩ nĩ Nĩ wake? wakĩ? Why wĩna ũru mũingĩ nginya ũkoreka nginya no wagũthũkirie thura nginya ũgĩkũra ndũĩ ũru ũtũmaga nginya ndũona nginya mũtumia angĩkora ena ũru tũcũcũ tũu tũkona mĩkũnjũ ũũ no tũcũcũ nginya gaikara ũguo kwanja ũrakona ũhiki-inĩ wa mwena kũhikĩire ũũ kagĩthiĩ na thekwe we wa mwena wa thoni nĩ mũraneire kĩ. Hi, nginya nĩ arorire ũguo, niĩ ndĩraneirwo kĩ ena thĩna we mũthoni gĩthina mũndorage wĩre mũndũ ũcio mũndorage ũroragwo nĩkĩ? Why should you be looked at? Why should you? Ithe ndwarĩ na time yaku ti ndũkĩgia ciana cia mwa nginya kũhinga mũrango ũhiki wĩkagwo thaa 9 mũriũ nĩkĩo atĩ nĩ cũwe ũkũregete na cabi aikarĩte hau ekũnyita hoka ndangiuma ndangiuma itanetwo mbaki mbaki ya wĩra ũrĩkũ? Ũhikagĩra ũhiki wa mwana, we wĩ mũkũrũ, time yaku nĩ thiru, mũirĩtu amũthũkĩria kĩhiko nĩkĩ? Wahikire ũgĩciara ciana 13. Imagine, ũgĩciara kĩhiko ũgĩciara 13. Rĩu wĩ mũrakaru. Why should you ũngĩkua nĩkĩ wĩ mũrakaru? Competition. Ndĩramũbundithia ũmũthĩ redio-inĩ ya gĩtaifa, tiga gũikara maica ma competition ũkarĩkia wĩ mũrakaru. Wow. Na ũrore where there is competition, mwena ũmwe nĩ ũgakaya. Tuge inyuĩ rĩu mwena ũcio mũtira atatũ na ithuĩ tũrĩ na tũhũre mũbira. Losers will always cry. They cry. Tũraugaga atĩrĩrĩ, nona nginya hĩndĩ tũrari igoti-inĩ na akĩ akina Wandagwa Njirũ, my learned friend, we understand when you lose you feel na ona no uge ona magoti maya nĩ moru, ona nĩ- Mathiĩ na no kũu. athiĩ na kũu. Ĩyo yothe mĩario ti based on anything, based on the Anger. at the art of losing. You should, you, no one is expected to be happy. Yes. Ahũri a mũbira maitaga maithori na nĩ ngothi ĩna mĩrukĩ, mũndũ akarĩra "Ĩĩ", nĩ kũhũrwo penalty tu na kũingĩrio peno gũte penalty mũndũ ainũkaga. Eh, nĩ ũkũhũrwo gĩcagi ũnengerwo penalty ũguo mũthoni ũte ndũkainũke, mũndũ aga ndege cia Saudia wacoke kwanyu South Africa, andũ a mũkwena mate penalty, mũndũ aroraga na kũngĩ ũrathiĩ gĩcagi ũkũhũrĩrwo airport ũngĩte penalty atĩa? Nake ũrĩa wanyitire no kũrũga Na agĩkaga. nĩ ngothi ĩna mĩrukĩ. Eh, no na wanyitira rero makinya nguo haha atĩ. That's a behavior of a winner. Yes. This is a behavior of a loser. It will always be like that. And they had their day, we'll have our day. Yes. You had your day, I have my day. So these things, ciaingĩra mũciĩ, nĩ ũgakora mũka wa mũriũ wa mũndũ na nyina makĩrumana. Mwanake ũcio ũrahĩtia kũrĩa na indo akue, matũraga magoti-inĩ, mũndũ na mũka wa mwarĩ wa mũriũ, makĩgayana indo. Ĩ nĩ ndamũciarire. Nĩ mwana wakwa. Nĩ mwana wakwa ageka ũguo. No nĩ mũkwa. Ũyũ nĩ Ĩĩ, mũka. nĩ mũka. Na hĩndĩ ĩyo arauga nĩ mwana wakwa. Ũcio nĩ ndaciarire na ngĩongithia ũguo. Nako kairĩtu ke mwena wakwĩra, we akuongire mwana niĩ ona rĩu. Atigĩte kuonga nĩ gũkua. Ona thaa ici angĩũkĩra. Competition. Ndamũkuire na mũgongo ũyũ, akora mũkuĩte wa kiro 3, niĩ nguaga wanu kĩndũ. Nakĩo ũranjĩra haha mathe we. Ũribeba kitu kijiko. Niĩ nguĩte rũrĩnja. Horia ikameme kau tũinũke. Did you hear that? I hear. When that comes, mũciĩ ũgĩaga mbara, kĩeha, ona kanitha. If you are priest leader, na harĩ ũngĩ ũrenda kũina, Reke ine. Reke ngwĩre kwĩragwo atĩrĩ, tũtongorie, tũine rwĩmbo rũmwe, tũhinge gĩthomo, ũkaigua andũ ana, mũndũ na rwĩmbo tofauti. Ũrĩa Paũlũ akĩmeraga, ngamuona Jesũ, anga tũrenda maguta. Nyĩmbo ta inya, na gũtirenda gũkira. Nginya mũkamba kũmerorera. Mũkarigwo mũkũbakio, mũkamerorera. Rĩu nĩ mũtungatĩri Ngai, ĩgũthioma. Ndonire ndĩrĩ kanitha cia maĩ maingĩ rĩ, nĩ ndĩrakorwo handũ anabii marenda gũthioma othe. Na we ũrenda ũrigie nĩgetha ũrathe. Na uge, rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ, no ũngĩ nĩaregire gũkira. Hey, rabashanda, ũkira bunda. Bunda. Arenda ũngĩ bunda, kira. Tondũ arenda arigie. Aganithie. You know this, I have seen it everywhere. Nginya ũngĩ agĩkĩroruha kĩa ndarama, na nĩ ũngĩ nĩ irio ũngĩ. Kĩroruha. Nĩ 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 kĩahũre. No ũrenda kaba ũrigie nayo. Jesus, niĩ nĩ nyonete live ĩyo. Ti kaba ũgwe tu ũkĩenda kwa outshine mũndũ. Kaba ũtarũkĩrwo nĩ nguo kana unĩke magũrũ. No make sure. Wona mũndũ, andũ acio nginya mathiko-inĩ mene, nĩwe ũrĩra nginya ũkĩrĩa nĩ family ĩyo. Ndũrwathire mũndũ akarĩra kũndũ mathiko ũkarigwo Ngai. Na no wĩ mũndũ, wĩrĩte mũndũ gũtwara mathiko kwa mbari cianyu mũgakinya akarĩra nginya gũkĩra. Gwacoka ũgĩtuka gũthiĩ irima-inĩ ũkamũra na mũtharaba mbere ũguo wa mũtigaire kana mbica. Na ndoĩkaine nginya gũkũ. No ĩna portrait mbere ũguo ya kamera ũguo nekĩte ũguo. Mbere ya mwĩrĩ. Na nginya ndoĩ no ũcio wĩ hau. Tũruona ũguo nginya mathiko mũndũ wĩte gĩciko gĩtirĩ gaikia gĩakora andũ mũrĩmo ũrĩa. Tondũ arenda nginya tĩri gũtuĩke nĩwe mbũrũ wa nyina Jane. Mũikĩrie wake wa tĩri. Nĩguo, muscles. Mũndũ ũcio angĩika, ona athiĩ kũmũhoya gĩciko na ika-, nĩ tũĩ mũtugo witũ nĩ iciko ithatũ inya gĩkoyo. Aregire na kĩo. Nginya akanyita agĩkĩra gatagatĩ ka magũrũ arute nja, aketia kũnja moko. Athikane. Ai. Ndũngĩka maũndũ ma-, na nĩ ũgĩrĩguire ndera arũme. Don't be too busy doing too much for little. Too much for little. Even when you marry, ona kone honeymoon, or you hiki kana whatever, kana ona mutumia aku. Tiga kwihurithania muno even in the bedroom. You are jumping like a siringi ya kwacia siringi iguru ukagwa nginya ugiage ciutu. Uragia ciutu. Nĩ ũrĩa wĩ mũru ũrĩrĩ, sweet master, ũgĩage nginya masopuru. Ithitũ gĩtagwo atĩa kĩnyamũ gĩkĩ? Kĩnyamũ kĩu kĩrĩa kĩnyita kĩanga kĩmũng'a. Kĩmũng'a. Ĩ, ũkĩrutaga mĩgambo ĩngĩ woria ũkauga atĩrĩ kwanyu kũgambagwo ũguo tũcũcũ wanyu nĩ atigĩte mũgambo. Tete kwanyu. Ah. Doing too much. Tũkinyie hau twĩna ndagĩka cia kũhunjĩria. For nothing. Too much for very too little. Kora effort. Nĩgwatigĩtwo mĩgambo. You know, whenever you are doing anything, sweet master, Yes. My honorable Ranedi Junior wa Keruba, do it. Product and the seed nĩ ciganane. Maciaro na Na ũrĩa- mũhano. na effort. Yes. Maciaro, result na effort nĩ ciganane. Don't do too, you put in too much for too little. Little. Ĩ, ũrũe mũno ta rĩu ũngĩhota atĩa rĩu mũndũ ta sweet master atĩa atĩ mararũa na Stacy aikagia nginya mateke nginya gaikaro nĩ kairĩtu arahũra ndũkũrĩ arũme harĩa ũringaringwo hũgũke maniũrũ ũrenda gwĩtua mũru nyũmba atĩ ũrĩa ũhũraga mũtumia. You're doing mũndũ ũcio arekĩrĩra na njĩyo ndara deserve una ndũngĩhũra mwana waku ngudio na andira nĩ karĩa gaku. No ũkunyire. You cannot makobi pa mũhũrithani na ngari ũkagĩte. Why this too hard for too little? And this is the secret behind my success, the little success I have. Nĩ ndoraga what I'm giving out, what is coming in. Is it equal? Competition zero. Zero. Because neither will benefit. You'll compete, you kill, or you die. You'll compete, you kill. Or you die. Tũnyitĩrĩre hau. You'll compete, You you kill kill or or you you die. die. What a lesson. What a goat. Sha hũra star 147 hash wiyandĩkithie thĩinĩ wa SHA kana wĩingĩre thĩinĩ wa rũrenda www.sha.go.ke nĩgetha ũkenere mawega mothe ma thibitarĩ. Wenda rũgabi rwa thimũ tũma ndemwa n kũrĩ 23175. Macio metagwo mageca. Tũma ndemwa n kũrĩ 23175. Tũthiĩte wega na no tũrĩtigĩrwo kĩrathimo nĩ mũthuri ũyũ mũthikabu ndagĩtarĩ Bishop JJ, na tondũ arĩ haha nĩ ũndũ witũ ngĩrĩha mbiru igĩrĩ rĩu ti ĩmwe nĩ igĩrĩ tu. Bishop Mũthea, tũthomere kiugo ona ndagĩka ĩmwe o kũgweterwo kiugo na mahoya tũtige Wangũi wa Ndirangũ. Gatiba na watho wa kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia andũ arĩa ng'ũndũ ciao cioirwo nĩ kanjũ na mũthubarĩ nĩ ũndũ wa waki wa indo ta mĩnanda, barabara, borithi, thibitarĩ, irathi cia natharĩ na mangĩ maingĩ maneane maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ wabici-inĩ cia sub county na cia mũthubarĩ hakuhĩ nawe. No nginya ũrehe indo ici: kopi ya gĩbandĩ na KRA PIN, allotment letter kana offer letter, minute cia kanjũ kana cia mũthubarĩ, kopi ya RIM kuma survey, marithiti ma marĩhi, death certificate kũrĩ arĩa makuĩte, kopi cia succession na grant, search current mutation form na ũira ũngĩ o wothe ũngĩkorwo naguo. Ndeto makĩria cera wabici-inĩ cia sub county kana head office Red Nova, Kiambu taũni. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kameme Classifieds. Containers athondeki a itangi rĩa Kentank rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832000. Kameme Classifieds. Thank you so much. Njorua ya kothi yakorwo ĩ consistent since 11:30 nginya online. Korwo nĩ cai ũrehete kuma thaa 4 ũngĩrĩ na aroreri atandatũ. Don't compete. Don't compete. You kill Do your stuff. or you die. Do your stuff, remain the rest. Or you die. Yeah. You kill or you die. Bishop Muthe. Yes. Yes. Atirĩrĩ bũrũri nĩ 16 mũhari wa 6. Nake Delila agĩkĩra Samsoni atĩrĩ, ndagũthaitha njĩra harĩa hinya ũcio waku mũnene ũrĩ, ona ningĩ rĩ nĩ ta kĩ ũngĩohwo nakĩo nĩguo wagithio hinya. Ndiĩ wanyita ciugo icio atĩ Delila kĩra Samson njĩra Nĩ kũ hinya waku ũrĩ? Na nĩ kũmũthaitha, njĩra tu hinya acu aku harĩa ũrĩ na nĩ ta kĩ ũngĩohwo nakĩo. Biblia ya Gĩthweri yugaga ni nini unaweza fungwa nacho ndio uteswe. Yani mũndũ ndarenda gũgwĩka ũndũ ũngĩ. Ah, ah. Gũgũteza. Na nĩ arakwĩra biũ, njĩra ũhutagio ha getha ũnyamare. Ũthire. Wewe mpresenter, thũ ciendaga ũciĩre nĩ ha hatũmaga the secret behind you. My enemies want to know the secret behind my Success, energy and my understanding, the way I bisect issues. Ona Sweet Master na kairĩtu gaka gaitũ Na Wangũi na wa Ndirangu. Wangũi wa Ndirangu. Na Ngoni witũ na arĩa angĩ. Na arĩa angĩ megũka thutha ũyũ, na arĩa maratũigua arĩa me rũraya na arĩa me Kenya. Delila aroria Samson, njĩra nĩ ha ũhutagio ũkorwo nĩ hinya. Samson ndaninirwo nĩ ngoma kana nĩ Ngai, nĩwe weninire, nĩwe watumũrire kanua. Kiugo ngĩnyita njuĩrĩ ĩno ũrenge nĩ ndathira. Ndathira. Ndagũthaitha ndũkanahingũre kanua kwĩranĩra nĩ ha. Keep your secret. Be yourself. Amen. Live yourself. Amen. Once you open your mouth, nĩwe wecarenda gwĩtha. Amen. Shut your mouth, focus, eyes on the ball. Thank you. Thank you. Wonderful. Amen, amen, amen.